wira wa mbere ndonire ni kwa muganga witagwo Abdul Nur. Muganga? Yes. Ndarutagira ithe wira wa kuruga irio kurugira ithe office-ini yake. Riu riria ndaiguire ithe ni aretha mundu wa kumurugira ri na ndina mwana ri nie no wira ndaingirire. But I didn't have a problem tondu nie ni nyendete kuruga. Okay. But problem yokire haha kuhurwo riu. Tondu ni gwakinyire handu ihu riakwa rina mieri 6 murume ucio ni okire akihura na akingoma mbere ya mwana wa kairitu. Ngiomirerio uguo ngiheo mwana. Saimo ndiakinyirie mieri 3 itari na ihu ringi. Na riu ri utaninite wahetwo mwana no kana normal. Okay. Normal. But he doesn't care. Yani baada ya gwiciria mwathani kugeria kuigura hakiri niguo ndamenyire mundu ni narcissist. He didn't care about anything. So after like how long? You were 3 The 4th months. month I was pregnant with a baby girl. Mwana ginya ndari arambia kuria. Yeah. Getwara mwana oyo shamu kliniki ya mieri 9 ndathia kliniki ya mieri 5 ya ihu. Lodging ndaikarire ginya ngiciara. What? Yes. Ndaikarire ginya ngiciara. Tondu ndiari na option. Ndiari na kindu. Warihaga mbeca cigana? Igana o muthenya. Ukuruta ku? Ku bara. Yeni. Gukiri andu mendete andu menada. Yeni. Ndarutaga bara iyo. Oho ugathi ukahoya. Yes, kana wona gukiri andu mendete atumia menada. Mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria maritwa makwa njitagwo Simon K na ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukeigwa we haria hagirire na ni ngenaga muno murata wakwa ni ngwiraga uguo ni undu wa gwitikira go subscribe platform ini no Ngai atuheire na atuheire tunyitanagire hamwe turutanagire tukarutaga wira twi hamwe ukani support ngakurehagira maundu mega guku maragukenia ngakurehagira ngano ugathikiririo ukiruta nacio ngakurehagira morutani mahunjia na maundu mangi maingi. So karibu sana. Na oho ni ngurehagira maundu mega megie wonjorithia kana wonjoria kana wigithia wa broti na ndina broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndina broti iria ngoretwo ngikwenderia haha Juja na ni ndiraikara muno ngikuringagireria kugura broti ici kana project ino tondu ndiramenya ino ni dhahabu by the way ngoretwo ngikwenderia broti ici cia Juja na ndirakwirire we Juja town ni mwena wa guthie Juja farm na no ndagika 5 ukorwo kinyite haria mugundori just few minutes kana tuge ndagika 7 ciathie muno na farafara yo ya Juja farm ngwiraga ni yekirirwo rami farafara nayo ya kuingira mugunda ni thondeketwo wega ehitwo mahiga wega na ndirakwirire kambuni iria cirendia migunda hau ni gated ciothe tondu ni cirigite migunda iyo he mutumia uranjuririe atiriri Saimo migunda ino yanyu ni ndenda kugura no riu ri ungeni hakikishira na ki ate migunda ino ni genuine ndirakimwira atiriri wa mbere ni kambuni ya Tayari kwa ihinda riria ndutite wira nayo thaici ni miaka 3 na ni nguraga oro wega o haha ndire ndaigua Tayari magite kwenderia mundu broti genuine ndire ndaigua magite kuhe andu title ndire ndaigua mundu ono muonegenete na ndi njugaga angikorwo hihi we ni we wanahitirio ni Tayari kana ugatwarwo uguo ukaga kuheo title ugathiururukio ngwiraga comment hau thi ukomenti hau andu mone na ngwiraga ndukona comment teyo tondu Tayari angikorwo he kindu ukorwo wikirire ni title na ndimwiraga migunda ni title ndukana thi kwenderio mugunda ati angawirwo anga title cigucoka ciekwo ati anga cigere naku acha mugunda ni title na title cia Tayari ngwiraga ni kea na title yakio tiete mukugura mugunda mucoke nyingiru mwirwo riu reke mukirutirwo title apana kea na title ningi ni ngwiraga njire ngi njega muno ungienda kugura broti angikorwo no uhote kwamba gwika due diligence yaku uthi wike search na maundu maria mangi mothe ni koragwo i process njega muno na weka maundu macio mothe nduri hindi ukahingicwo na ni ugukora at the end of the day ni ugakora kambuni ya Tayari ni genuine na nikio ungihota kumihoka ningi na ni ngiuka haha kwanirira project teyo project ira igirirwo ciringi mamilioni ma mbeca no nginya gakorwo ni njikite uthuthuria wakwa wega uguo ni ndita Simon K ni nyambite ngeka uthuthuria wakwa wega
ni undu waku we mwiroreri wakwa ni undu waku we customer wakwa tondu njugaga undu moru ungiuka kana kungithii undu o wothe we mwiroreri wakwa ndungikora tayari ungikiria Simon K Mahiga na ndingienda tukinyania hau uguo nyambaga gweka due diligence yakwa ngonio title gathie ngonio mugunda tugeka maundu mothe gacoka ngoka ngawanirira haha uguo ngakuhe guarantee 100% ati brotish ni genuine kabisa 100% na nduri na kigiria ya gutuma ati wage kuigirira brotish na brotish riu ci hare Juja na ndirakwirire ni handu hakurite muno uguo gikorwo ni urenda handu ungiaka immediately handu gwaka in a gated community because mugunda ucio ni kuirigwo urairigwo na ni ngugwikirira mbica ni nguku-update ngwirira kurathi na mbere ngwire haria tukinyitie maundu mothe na ndirakwira the earlier the better tondu o uri urathie wirigitwo uthiete na mbere gutwarithio na mbere noguo bei ici guthie cikiongererekaga umenye rutha ici turendia face iyo ya mbere face iyo engi ni njui ni ukuigua ndoka handa kugwetera 3.5 tondu gukorwo guthondeketwo wega uguo kaba wigithie tha ici na waigithio nawe uguthondekerwo wega kugwa kuwikirirwo matawa uthondekerwo bara wega na ati ona hindi yo ngirutu gioka kurehe face yo ngitukiendia goro we ni ugakorwo rite munyaka ona ugikenda kwendia hindi yo unjire sai mundu kinyenderie broti no ndagurite 2.5 ndenda kumiendia 3.5 kana milioni 4 ndikarega ona hanini goka haha ndimianirire uguo wina added advantage we ugitikira kuigirira broti cio thaici broti cio ni cia 50 by 100 jihuru wega ndirakwenderia ciringi milioni 2 na 500 wagura cash na we angikorwo ni ndaigua nduri na mbeca cia kugura cash na no ni kwenda kuriha kahora wambe wigirire ciringi milioni 1 balance urihe na mieri 6 no ri wakiriha na installment shoka 2.8 shoka 2.8 that is including title deed 2.5 it is including title deed ndugucoka gwitio kindu kingi ndugucoka gwitio mbeca ingi na ugakorwo we na mugunda waku broti yaku na title yaku no kambiriria gwaka kohoro makiria hura na beno ya thimu 0728 0715 28 tia uko 0715 99 99 09 0715 99 99 09 na nguraga onani tondu ni ndihokete kambuni ya tayari na nimenyaga kiria mendagia ni genuine ni nguheaga namba yakwa 0724 33 33 13 0724 33 33 13 hora namba icio wakenda gucera office ni turi office tutiendagiria guku faraini aca tayari ni ri office haria Thika ukiingira Thika handu hetagwo Gatitu ni ukuona building yetagwo Mco Plaza building uthie ku third floor room 302 for more inquiries na ugikihura namba icio ni uku direct wega uri uguka office we karibu sana muthenya wa muthe ndina mugeni wa Jerera all the way from Mombasa gwiraga reke gwire mitambo eno Ngai ni amirathimire na githie muno ndiracererwo ni ageni nginya kuma Mombasa na ngakena muno ni gucererwo ni mutumia we haha na ni arenda gucia rugano rwake aranjire ni akinyite mwisho na haria arakinyite ru ni araiguite nginya tangiruta muoyo na ni ndiramwire na ihenya na iyo na mituki ona ndugeke undu ungi wiharirie uke ona akorwo ndwe na tigiti ni ngurugamirira tondu ngikaigwa mundu akuririra akwira ni akinyite mwisho ni arenda kwiruta muoyo ngwiraga atiriri murata wakwa no ko guka gucia rugano rwake haha nikuo ukahonokia muoyo wake acie ahoriro thimu ni mundu umwe kaneri ahonokie muoyo wake uguo nake Ngai agaturirikanaga ni undu wa maiko ta macio ni ngumuhe opportunity nigetha aranirie na ithue na tugeithie na ni ngwenda kuga ati maundu maria kwaria kana rugano rwake ucio ti murugamo wakwa nie ni murugamo wake we mwene kiumbe so karibu sana mugeni wakwa ukendoge wambe ugeithia andu na ukimere maritwa maku tucoke tugithi na mbere karibu sana hama ritwa jitagwo Halima Njeri Asman Halima Njeri Asman okay ndaciarirwo Naikuru wina maritwa mothe makiria ni mami wahikite ku mami wanyu hikite gwa kiria ahikite gwa Ithiramu okay na kuma hindi ogitura Muithiramu ndekorire ndi hau tondu mami ni agikuire agiciara ka second born okay agatigire ge kanini riu ndio na tukirerwo ni cucu na guka tutiamenyaga ni cucu na guka twamenyaga ni mami na baba but you could see those change there is like ni harika difference ka gukorwo we watu mundu gutumona wega ni ugutumore kitatu kiu uguthwo uiname uguthwo ni uyu thie wega ndigwiciria ni uranyita ukona punishment iri ho ni na mwana uyu it's too much no riu ndiumaga gwicucukana guka they loved us so much umaga kuri matata na aria riu mamenyaga so ni gwathire uguo tugithomaga but nini ndanjirie gukoragwo ndina tumeciria thaingi nginya ngora mucii ndio munini
na ngithoma uguo ngikinya nginya 8 ngika 8 ngipass ngithi Moi secondary Moi ngitwo Moi secondary. Okay, uguo no wahitukite wega. Yes, ndari na 425 out of 700 ndio ni dia 700. Okay. Ndeto Moi secondary ri tondu ni ndakimenyerete kira kindu mucie ni no wanyua iria ni rima. Okay. No aguithia bebe ni rima. No eko ni rima. So I lost a bag giuma cukuru guciria ni Midlands ya Naikuru. Ni twamenyerete kuhitukagira hau uguo gatagati ku railway-ini. So mwanake twathomaga na mwari wa nyina wari form 2 de form 1 ri ni adunyire bagi. Okay. Adunya bagi agithii nayo kwao. So nie no mwake giafuatire bagi tondu ndinuka itari. Na ndafuata bagi no mwanake ucio ni anyitire kianya. Okay. So anyita kianya na agita murata wake tondu it was my first time ajiteire murata wake koguo it's so painful. Riu ni na ndauma hau ndiathire mucii. Okay. Moi secondary aria mami na railways school kiria icio nyumba cia railways na Mosha na kiria Kafuria North Cemetery cia kwi. So ni ndathire ngikara hau fence ni ya North Cemetery. Okay. Na ngiamua ndi gucoka mucii ni. Ngithie hau railway station ngieterera train. Okay. Yathiaga Nairobi. Ngihaica train ya ricirigitha tethiri ndio gutiari horo ati wa gutinia uke na rithiti. Ni uigire na karithiti acio ni mariuka makirora katambathi. Ndio nie kwa higuru tondu ni marona ni mwana wa cukuru ni mamenyete andu amwe ni mahitukaga ri. Ndio na mwena ukurio ciana cia hitukaga. Riu nie ngithie nyingirite kiria train ni ingiraga thaa 2. Ngithie nyingirite train ni ndegira train ni ri. Ngikara nginya thaa 3 yumaga Naikuru thaa 3. Okay. Ngioka nginya Masako tondu train ciakoragwo ciroka hau haha railway ya Nairobi. And then there's the Masako stage iria yari ya bathi. Okay. Ngikara hau thiku kadhaa. Ikara hau thiku kadhaa ndirikana ndimunyite ni andu eri ndina ruo na riu ndiui kuria ngwanjiria. There's a street boy wetagwo Pancho akianjia kundora. Okay. Because ndina uniform na ni ararigwo kiria ndireka haha. Okay. Riu ni hokire muthuri wathiaga turabu twari hau iguru kwa ndiagwo matumbo na some things na turabu tunini. Akinjuria ni kioreka haha muiritu wa cukuru. Ni ngimwira ndirenda kuinuka tondu ngimuhenio na aciari akwa ndire nie njikaraga kwene. For me just ndigacoke mucii. Tondu ndenda gucoka mucii. Ndirenda gucoka mucii ni njui ni ndathiga haro. Tondu wa bagi iria na ndiu trauma iria ndirahitukira ndi na mundu ingira. Okay. Mundu akinjira ikaraga hau nie niguo kwandika wira wa nyumba. Okay. By then I was 14, 15. Mundu ucio uma kirabu nio kiria kinjo yake ndwara gwake Gikuyu. Niguo. Uririkane kuma Masako nginya Gikuyu ni matatu na haha naku. Ni hanene. Koguo okire kindu thaa 1 thaa 2 akinjoya agithie na matatu nginya kuu. Tugikinyo mutumia mwirire ukomete na airitu wothe watigia mwana wa cukuru. Mutumia wake riu. Mutumia ahuririe akinyingata no tuku. We. Ni umenye ndiwe Gikuyu. Na aria njui Masako ni nyingatirwo. Ni onjoirwo ni uyu. I don't know the way forward. Okay. Riu no mutumia ndakorire bara ngiuma uguo na bara ngimuria kana ni police station ya Kikuyuni. Okay. Mutumia ucio akinjuria niki ngimuhe story. Akinjuria ini ngiguteithia ni ukome gwakwa. Ruci ni hari urari Masako. Ucoke uthie police station ya Masako. Okay. Maguteithia uri ungicoka ku. Ungicoka Naikuru kwanyu. Riu ni mutumia ucio ngirara gwake akihe nguo cia gucenjia. Next day akindihira fare ngicoka town. Ndacoka town ni mutumia ucio anengirete 150. Na by then fare Nakuru to kiria to Nairobi ciari ciringi 90. Ndiona reke ndihe fare. Okay. Njoke Naikuru. Ndacoka Naikuru ndiacokire mucii. Ngithi ngikora na mwanake wathomaga Nakuru ndi Moi secondary. Okay. Ndiu tondu ndiretha handu ha guikara ngithi ngikara nake. Mwanake uyu. Yes, ngithi ihuria mbere. Okay. Ndagi ihuria mbere nyina ni oririe no guikaraga nyumba yaku tondu ni nyumba cia phase 2 iria ciana guku thutha. Akimuria no ikaraga waku akimwira ndina mwiritu au no ni nde nayo ndangithi kwao. Nyina akimwira riu tondu ni urakirikia form 4 mutumia ucio ari mwega tondu
ari wa PCA akimwira ukirikio mwana ucio akiuga ni guciarwo ndenda undu ari kwa muiritu ucio okay but little did I know mwana kioyo ni ari na atumia akuru okaga nao riu nie dauma ndathie handu ndatumwo ni nyina kana ni thoko uguo tondu we akiri cukuru tondu ri wathie nginya kuria nyina araikara yes ni nyina andu arari kwa nyina nyina ni yetikira njikare tondu wanda okay ngithie nyomba ĩyo yake ĩyo akirwo ni nyina ri ndakoraga mutumia wendagia tukacuku tu parrots ni nguhura nguo ndimarutire wira ndamuria no akanjira ni business partner tondu we ni aretha mbeca na ndina nda na kai mamu wao hindi atari kuo nyina kuona nyina riu muthenya atagikoragwo kue wira yes tu kwa okay ikara ku thutha na nie ni amenyete tondu ni turamuhe gitio nie ni ngukoma guku mbere kwari na kitanda sitting room mwana kicio twathi kumanire muno nginya ngiona ihi reke nie ndie kwi mami so ito ndamwitaga mami reke tucoke kwi mami na ihuri nie menda kujuraga majurage icoka mucie ngiarie na cucu na cucu itu agikena muno ma na ngigia mwana at 17 I think 18 ngigia mwana because my struggle in the streets were for 2 years okay guthie gucoka kuhangaika it was 2 years gicoka mucie ngi explainera cucu na gicoka mucie ni ngigia mwana okay ndagia mwana ni ndahitukire bado tundu na matata mara cucu tondu endagia kimera ri ngumutua mami waithira ngumutua mami waithira riu ni no amenya mamu wanyu ndariko yes de haha ne kuriganirwo kwira de form 1 ri ni ndokire ngikora mami makiaria na mutumia ungi hau tondu ni ari na kioski kinene muno etagwo nyina mugwaria mamu ina ikuru mutumia ucio maragia nake etagwo nyina ngoru ngihituka na thutha tondu ino ni fence ngigira riu ndauma cukuru ndigukigira gate-ini nyingire ngigua era mutumia ucio atiriri ucio ni umwe wa aria matigirwo ni Waithira so I was eager kumenya why tondu cucu wari my best friend ngiuka ngimuria mami ni njiguire ukira nyina ngoru acio ni ucio ni uria umwe wa aria matigirwo ni Waithira no akijira ndetereire ukorwo munene ngwire inyu mutikoragwo mwe ciana ciakwa mukoragwo mwe ciana cia mwana akwa mukuru riu ni ndamenyaga mami ni Waithira riu ngiciara mwana akwa witagwo Waithira ndaciara Waithira riu tondu cucu timu string my grandma ari mutungu ari na kilo taigana ria thate na akoragwo ena murimu wa cukari na wa pressure kwa most of the time theory akoragwo active kana ati apo mari atumia ari ahoreri ona ngikirwo ati ni mundu wa gukirwo uguo okay ona mari ndahitukagira we no arugire akirie kuruga ndere ngiona ningi ndirahe cucu thina okay ngiuma guthie gwetha wira wira wa mbere ndonire ni kwa muganga witagwo Abdul Nur muganga yes na ti diari wira ati wa kuangua kuna ikuru kana kuna ikuru kwa Abdul Nur ndarutagira ithe wira wa kuruga irio kurugira ithe office-ini yake amenyire na kine muganga akiri neighbors hau NCSK na ithuĩ tuikaraga hau freehold no ni mundu kwanza niwe wale goalkeeper wa shukuru itu wakiria wa Central ari St Paul's na ithuĩ twari St Mary's so we were in the Central zone na niwe wale goalkeeper witu wa Central ni mundu ndoi kwao ni aganga riu riria ndaiguire ite ni aretha mundu wa kumurugira ri na ndina thina na ndina mwana ri nie no wira ndaingirire na ndugwitigira riu ndetigira mwana wakwa ndimwikie atia riu ngithie ngiruta wira kwa ithe wa Abdul Nur na kenyina akiwarehe thina akiona ta ithe wa Abdul Nur arenda kuhikania no akimenya ria Ithiramu mirihikanagia ngitiga ngithie kirabu gietagwo 3 Ways okay ruku kwa muganga ni mundu niko we onagira kuo ui maingi tondu nginya muici angiarehirwo ndariria maundu macio ndiukiria to maruge no na kabiriko geria gekiragwo kindu gia guthunguka ati umeiba ujeiba ni ithuĩ twategaga kanyamu kau hau thiini ugatega atia ni baruti
baruti no mwaka wike nayo kiria time ya gutara 1 2 3 4 haria galita thukira na nikyo kuigwa muganga agikuria una mshuku nani to ndamenyaga riwe wa mwira na shuku huyu na ize ndatarire kanyamu karia karabifie tukira riu ekumuraria birika kana atare riu maita mari 1 2 3 4 karabifie tukaria kanana kogo ni 5 3 kogo gwajiria Nwanyita ni mathafu it's a calculation like okay wajira ni birika ni kafirika ale birika ya kawaida yes birika ya mabati ite ndekerago kanyamu niguo gathinguka ti thingukagia na ti kia jini niki yekiragwo kabaruti ni ide gatithingukago gakirutaga riu haria gagutathukira riu nikio oraga muganga kuria umeshuku nani atitio ethathukagia niki ikaga riu kabaruti karia gagathathuka haria gegutathukira ite ti hombirike kurugama riu oko ni njukire nderwo na shuku huyu ri riu ite ti mathafu makwa ngwi kokoro karatathuka bada spini komire riu ite ti hore 5 times 2 niguo kapathukire hake ngwanjiria Nwanyita riu mathafu macio ni kakara tondu ona ungiokire ko uge wina murimo wa nda wina murimo wa ki matawa maya ndirona mu40 maki nimo maheanagwo by then gutiari muganga ati original kuga ati ni oi uganga kana jini ni kakara tondu ona guthie kiwanja kiria gia kuruta ati no ni ngacibo ino ni kinithio twabangaga indo icio hau thini ati ndariria maundu macio nayo rakithiu Niga goitareta kuonaria riri amunyukire ndagwa riu ri gwitirira thi ngoma gukuonera nginya ndagoirio ndiarutirwo ni mundu igego ri ni ukundariria riki gwathire na mbere maratathi maya ri ritikoragwo matikoragwo ni maratathi maki ma mutu maki maria maratathi maria andu mekaga kiwanja-ini ati ni ikianga ki aruta ngacibo nwanyita macrobat macio matikoragwo indo icio cikoragwo cibangitwo maratathi macio makoragwo ta meri rimwe ni rigima rina indo icio gatagati na riri ringi ni nuthu to ria ndo ya waru ikagwo gutinio na guku thi yes ino ikanyitithanio na ngamu igacoka gatinio haha riu we werwo ni wanengera na mbeca icikio hau thiini ri aingirite ndekuma na ngacibo ndito haria gatagati egwika uu aume na ngacibo ya harungu weithe ndwetikie karatathi ni gaciara ngacibo uguo maundu macio ni kakara ni nyue mwekaga yes kwanza na ikuru hau hahuranagwo mbica hau haria paki hau pincam ai okay na ndo moka kurio bia muno ku ni muno kwanza ona mugerirwo dawa ya mapenzi ni ragurwo ri ni ndakoragwo ndi umwe wa nguri kugura riu wona hena muiritu muthako ragura ri ithio na ndu kugura niguo uri ni kugura yes twakoragwo turia tata tuwira nie no ngi na mwanake riu koguo dawa mapenzi koko hapa riu wagura ari aya ngize batikuona ni ragurwo okay aya ngi othe aguri ni akurehe mbeca no nie nawe no utwira okay yes riu ni kakara hatiri undu tocio ngiruta wira riu nyina wa mwanake arehe thino na nita ngumutunya muthuri ni ngitiga okay ndatiga ngithikira bukia 3 weeks ndaruta thiku igiri ngiona ni ndaremwo tondu riu maundu maria ndonire na kuri ni mandeheire mshawaka okay ngiona ni marituhana ni mandituhira na kuinukaga utuku hindi ni kwari no horo wa andu kurutagwo rurimi yes ugatwara uku niguo kweragwo andu ni maroragwo makarutwo nimi yes ni mikora riu ngiona we horo wa guthii utuku ndihota so katika hiyo ogwethaga oguo ngikorwo riu ni mboekago na guthii ndina mwana wakwa ngathiaga ngatindaga video okay ndatinda video ndahata ndabangutha itinga yo ciringi 20 kana 30 kana 40 hau Uciano center akendia Uciano hau Njogo riu de video ini no ne nguona mwanake muthaka ma kana gate we anaga Jesu ma ai na njuire thaka cianaga spaghetti wona gatongiria na nyama atiga kuongeria ucio akiri muthaka ari muge kuyu
Ari mubaro yana muhindi yani ari shotara iria oiguaga guka itu makiuga shotara cia thina no ni muthaka shotara cia thina ari muthaka no riu ni mwana wako kugwa amurogote ni mwana waku wagwa uria amurogota ni wona uria ni nyendete movie cia kihindi muno because I always ni ndakoragwo na kivoid kiu gia gukorwo ndirona ndiri mwende okay so iyo passion ya kukua loved ni ajikiraga guthia kuona tu movie cia kihindi riu uri arogoti video cia wendo riu uri arogotire mwana ndonire tare wa uma TV ni arogota mwana uyu ma why little did I know niki uthi mwanake rita ria mbere ria keri ni twaheana ni oka ni agutira video tugaikara rĩngĩ gwĩtuĩka nĩ mwanake wa Gĩithĩramu na no ende kũhikia niĩ na mwana wakwa ala na ngĩtĩkĩra kũhika ni ndiũĩ ndĩ matumbĩ mahana atĩa nĩkĩ ngĩkinya kwao ndiarĩkirie mweri tagĩrihu ndiakĩhĩ mũgwĩka ũhiki kana no tũgwĩka ũhiki wa kakarahau wa mũgate na cai ũhiki wa Gĩithĩramu wĩna mwana ti kĩndũ special ũtarĩ na mbeca aca ti kĩndũ special kĩndũ gĩa gwĩta mahali magathoma hau mũkaheo mũkahũra ndua mũgathiĩ rĩu niĩ ndagĩa hau nĩho hell broke loose nyina akenjagia gũka rũcinĩ kũmũkĩria akamulia kopi umelala mpaka saa hii yani ulipata mwanamke maraya na kutawala litalia mbere gwitwo mumarandetirwo ni mutumia ucio mwanake nake ni aiguite nyina muno riu egukira akanjira u neitwo na mama koguo ni thie ndute wira kwa nyina nyina no menye ni ari divorced na ithe njoke ndute wira gwa ithe njoke ndute wira gwakwa njoke nduge irio ciakwa na cia mũrũ wa nyina na mwana aikaraga ngorobe maikaraga ngorobe o hindi ni uri tabia icio ithe nyina akomboreirwo nja mũrũ wa nyina ngoroba ya keri na nyina na ithe no wari muhindi ni ithe wari muhindi yes riu ni ndekorire ndi media nyumba ĩyo tondu ndarugaga mutu wa ngano mitu ya ngano ĩrĩ padi marare cabaci o muthenya niki kwa hindi ndungiaga cabaci kindu mangiria ranji ni mucere na ndukaruge muingi wa gute no cabaci no mwako ruge hwaini niguo cikinye rucini but I didn't have a problem tondu ni nyendete kuruga but problem yokire haha kuhurwo riu tondu ni gwakinyire handu ihu riakwa rina mieri 6 murume ucio ni okire akihura na akingoma mbere ya mwana wa kairitu akuria ki ni arero ni nyina ndi mumara mugiku ni mumara muru muno koguo anytime akitoka inje no mwaka okiarore kana ni ngomete na murume akurora atia itha komenani kana njikiciara ala nginya kunduta nguo na ni gwakinyire handu akije ndikane thambia atokite na tondu kioro kiari njadigi athire nginya kioro atokite but believe you me tondu nie thino ria ndonete mucie na maria ndonete ni matumite ngorwo itari na gwa gucoka ndina ihuri uria mwana wa kihi ari na relationship ta ithatu okaga na iritu umuthi ngakoma nja ungi rucio ngakoma nja na rucio ngokera na mwana wakwa kairitu gacoka nyumba na angianjirie harwa njagira mwana ucio igana ate ari na miaka 3 mundu wa mbere kunyitania macati ni mwana uyu wakwa koguo mwana uyu wakwa ni ndanjirie kugia na guoya nake tondu ni mwana wa kairitu riu ihurita ta mieri 8 ni ndorire ngithi na mwana mucii baba riu guka tondu ndatuite mwana uyu Waithira na Waithira ni nyina a baba ni nyina aguka yani ni ndamwitaga baba tondu niwe underete no uririkane Waithira ithe ndetete mwana wake Waithira tondu ni nyina niwe wari first born yes niwe wari first born wa guka koguo bado uyu ni ritwa riao ajirie mwana ndakana umenyo beno na ndakwitira mwana uyu athie oka emuhiju na nduga mwana uyu ona ingigakua kana coguo angigakua mbeca ciaku cikamuthomithia nginya haria ugakinya we ndukana ria nginya ndururu ni mwana uyu ni mami na ndekuria thina ringi makioya mwana uria but I was happy tondu ni ndonaga mwana uyu ni aratuika mistreated
ni mudurume uyu ugucoka riu utai na mwana yes, kana uguikara oku no ni gucoka itari mwana tondu baba nake ni akoretwo omira hip bone koguo ni akorwe urire riu guka koguo wheelchair ini na ni waigua cucu ni diabetic na ena pressure na mwana ndingiacokire nake tondu maundu maria ndekagwo mbere yake ndiengiendire ahitukie miaka akionaga akimenyaga maundu macio tondu niguo mwana uyu oke mudurume uyu niguo oke akomena ni mbere ya mwana ambire gukorana na mwana nja akimunyitania akimurehe nyumba amurehe nyumba akijuri niki mwana areka nja ngimwira mwana ithinde gwathaka eguthakaga hau baranda-ini no na tithi na tija tondu ndendaga umenja ni kwari na mundu wa bucire wetagwo Waithaka wa Tui wa Naikuru ngimwira ndegucukite na ku kuma hau korido-ini akijira ihe mwana ukumwirite umenja niguo uhure umaraya ndari muriu na ndagucetie bangi akenduta nguo nawe urakora ruto wikarite atia oi mundu cio ahuraga aba gukuhura yes kwanza abire kugutha ikofi ngigua ta mweno utaraigua agicoka riu akinyita wega na umenye ndina ndadi rwa nake akenduta nguo ciothe agikoma nani mwana wakwa ikarite koine ni takari akiruraga uu wanyita na mundu uyu agiuka na andu aya okaga nao okaga kauma nja na mwana wakwa ni ngakoma nake ndimunyitiriire nja utuku yes ona nginya Kisii Hospital they can attest to that ni ndakomaga nginya Kisii Hospital tondu ti kunene na kwao ngathi ngakoma na mwana wakwa ndimunyitite tondu hindi muraikara ku githi tauni nikuo makite yes ni ngiathire getha gukoma Kisii Hospital how emergency tondu ndire na gwa gukoma yes no mwana ni ndetigirire marie kuona na mitugu eno ndirona ni rathie igituikaga too much na ndugitie gucoka kuo njikare kusaimo iku kwa guka itu ndiari na amani niki no akigo cucu wanyu ndai maundu riu cucu na atari maundu ri cucu ni ekwari tata wa murumaga irumi itangigwita niki akirite ogwo cucu itu ari muweredi muno tata ucio ari oho nginya umuthi tata ucio niwe wanguthaga ngundi ngaigua ta ndirarutira thakame na kanua akuria ki negereria kiratu giki kuina mamu ino ni ngima ino ngima ni kieka ekumurugamirira akiruga ngima kameo na lete ni ngima kwendaga ino ni ngima agakuigirira ngima yes na de kirema kuma hanginya ha anjikirie thuburi-ini ya mai mahiu niki egethi guikara ite-ini cia mbao cia thondekagwo tene cia guikara riko-ini mukirora mami wanyu akiruga ngithi kumuikarira akithukuma twararire na cucu nja haha nginya handikire masaimo koguo whatever I was going through since childhood ni ndokire ngithura nyumba no piu koguo tata wanyu yes na ni kaba ona igia komire nja kaba igia kali na mpipa na ndigo gacoke ku na things will become even worse for me not even to want to come there tondu na hindi ndoka na mwana kindu kia mbere ndoririo uracokari ni tata wanyu yes uracokari riu nuona ni andu matarakwenda Waithira ngimutiga ngithie na ngicoka gwakwa ngimiririo uguo ngiheo mwana riu wamutiga na ikuru wacoka githi yes ndamutiga na cucu na guka na ndacoka githi ndacoka githi ndarerire mwana wakwa no muthuri wakwa was an animal riu mwana uyu wa ciara uyu ndaciara riu wetagwo Shamu ona itaninite wiki igiri ni anjitie ningi kunjira ndi mumaraya niguo ngome ala yes utaninite wiki igiri yes saimo ndiare wa nyume gate-ini ndiare suppose kuikika anything na tondu hakiri ciakwa by then ni tutigage ikwira andu akati tukiira ati nilikuwa niende wapi kuria ndathire ni gwaka ndakire acha ni ile tunakuwa na mentality ya everything will be okay okay rocio ri things will be okay if this man really loves me
kesho yake atakuwa better niko hope to hope tondu gutire mutumia utendaga that love na mucie gutire mundu utendaga gukorwo ahana nyina uguo kwara gwika ugeka ciana ciaku we always want that and that's why we tunavumilia ti ate mundu avumiliaga ni gukorwo ndu na gwa guthii acha gutire undu tangika wajie maisha niguo but I always wanted that love in fact ni guka nowe a male person nyonete waheire love baba ale muoyo na ndatwethire my brother atwika munene agia mbeca tugitwika amadu tondu ndahikio ni maskini so I needed that passion from someone that's why I was hoping every day everything will be okay no kule ginya mundu ajuragia unaga kwenyu kamwira niko nakuo lakini si kwangu nataka kwangu. Okay. So by this man kwa jia gukomana ni na 2 weeks. Saimo dia kinyirie mieri 3 itari na ihu ringi. Na riu ri utaninite wahetwo mwana no kana normal. Okay. Normal. But he doesn't care. Yani baada ya gwiciria mwathani kugeria kuhigura hakiri niguo ndamenyire mundu ni narcissist. He didn't care about anything. So after like how long? You were 3 the 4th months? month I was pregnant with a baby girl. Mwana ginya ndari arabia kuria. Yeah. Getwara mwana oyo shamu kliniki ya mieri 9 ndathia kliniki ya mieri 5 ya ihu. What? Yes. Na riu ni ndi maundu matwika muru tondu riu kuhurwo o muthenya niwe na nyina out of umepika nini? Nimepika nyama ya ng'ombe. Kwa nini? Na unajua baba yenu akuni nyama ya ng'ombe, wewe ulikuja tu hapa kukula. Mwanamke umekuja umekula umefura mali. Ndio no ati umefura nini jokire kuibia na gukuthutha nikuria tondu mucie ndia kiriaga riu ni mamu wao. Yes, nyina na murwa nyina na ni magukuhura bara bitu. Yes, wega biu ni ndi marema maya kawake monani ni maya ndahuragwo wega wega piu ginya na kora hurwo na cuma ni kai wega piu ni kwanza maguru maku no wecirie ndateng'eraga kana ndathakaga mubira so ndina ihuri yake ri shushu ni akuire. Wow. That was my worst blow. Todo saimo ona mataga macio ndigukuhenia ni ndiakomire 7 days ginya tugithikana North Cemetery. Okay. No ni shushu akwa ni ndaugire wako ni wathira because my granddad niguo ari paralyzed. Okay. Halfway. Na it is true. Todo gicoka baada ya mathiko tukirikia mathiko ni ndacoka Githii ndati ndaheo mwana. Riu ni ukurehwo ni andu a muthuri mathiko. Muthuri no we wokire peke yake tondu ni okiwe icucu. Riria ndacokire Githii riu no watiga mwana guku kana wacoka nake? Ndacoka uri ku Waithira. Waithira baba ni aregire piu na akiuga ni kirumi. Ni aregire piu. Riu ni ndacoka Githii na mwana uyu mwana munini na shamu. Riu na ihu na mwana riu ndikire na ihu ya mwana wa kairitu na ndina shamu. Ndacoka baada ya 3 months niguo ndaciarire kana kairitu. Ndaciara kana kairitu. Saimo Ngai. Okay. Ndareheirwo muiritu ungi mwana kio ni agirwo ni kuikia nyina ni amurehera mutumia. Na according to Islam wendo unataka na kusema yes. Na yes. Nini jagirwo ni kuga ndio amala. Okay. Kugu ni undu wa haria ndakinyete ri ni ndaugire yes. Ni ahikani. Okay. Na ndauga ahikani ni ndaheanire go ahead ngipamba muiritu na akimuhikia. Okay. Saimo ngikara na murume ucio makomaga oriri ni ngakoma thi na ciana ciakwa. Todo muhikiria o nyumba eno? Yes, na ni single room.
What? Yes. Na nini ndaruta wira na nini ndireka maundu mothe kumekira o. Kuhura nguo. Nini ndahura nguo nini ndireka. Yes. Na mwiritu ucio ari mukuria. Mukuria. O mukuria. Ndageririe muno kumiriria. No rimwe mwiritu ucio ni umiria akiuga ni akinya kwao. Athi kwao. Akinya kwao ni gucoka. I was okay. I ona dire kumenya agacoka ri. Because me for now my main aim ni kurera ciana iriku. Ici. Ciana ici. Saimo gugituika mwiritu uria agithia gikara mieri kaza. Na riu hindi no uga ni aguthi kwao ri. Muikarite muriri ihinda rigana atia nyumba. Ta mieri ina. Ta mieri ina, yes. Ni na ndie guikaga ndathiaga kwao. Ngoka ngaruta wira wakwa. Yani hau niho ngwiciria ndanjirie maica maria bora ni ici. Whatever. Na riu ni magukuonia matharau mariri. Yeni ona kuhura mariri. Nginya mena mutumia uyu. Yeni mwiritu kwanza akiuga ni arangania ni arota ni ndamuroga. There was something very weird with the man. Tondu mahikania noyo riu ni akinyaga handu nginya akandoro wakanjita. Mwanake yeni. Na kunjira uria kunduta ngothi othio. Niguo twatigana ndikanendwo ringi. Atwikire sadist wa few. Kundu hindi imwe okire utuku emuriu akinjira riu umuthi ni ndirenda gwikena guku. Tondu yes. Kinjira riu umuthi ndirenda na guku ndirenda guku kungi. Na mutumia uyu ungi hau. Yes. Na ngimwira riu na ni ngira Ngai ahe wisdom ngimwira maundu ta macio matiendaga haraka. Nitwibange uyu atari kuo tondu no mwaka nginegene na ciana. Riu nitwibange. No kumania na hau ni ndatuire itua. Tondu ni ndirendera mundu kiria giatumire ngatiga mundu ucio. Tondu kuri andu meyumagiriria muno magikaga maundu mothe. Niĩ ndeyũmĩrĩirie mũno kiasi kia mũndũ ũcio nĩ angĩahũrire nginya negerie ciana ciacini kana njĩke maũndũ mothe. No Saimo kũnjĩra atĩ no mwaka ndĩmũnengere njĩra yakwa ya thutha nĩyo yakinyirie mũico. Na rĩngĩra Ngai we nĩwe ũnjũĩ. Na ngiuga nĩ ndĩrenda njere na ciana ciakwa. Wehere. Ndimweherere na ciana ciakwa. Ni thie riu ngari ona okorwo ni tatu ucio ni nyanjie maisha fresh. Riu ni ngwamwe ndimeherere tondu riu ni gwakinyite andu ayo na me hamwe makomanagia nginya mbere ya ciana ciakwa. Mbere riu ya mwana uyu. Yes, ni ciana igire riu ndigiciarire mwana uyu wa kairitu na wa kahii. Makomanagia na ni megwika maundu mao ciana ciakwa cirio hau. Wow. Majira ni gacingo. Yes, na thaingi ona ni nguma nja ngore ciana ciakwa cietu turungicume hau nja tondu gaka kairitu ni gagikurire nako ningikena mwakana. Niguo ameke maundu mao. Makahe gaturungi. Yes. Riu ni ndaiguire ndakinya muthia. Na ngiamwa ni nguma. Ndu wake kiria kwira. Yes, na maundu maria riu areka. Riu na ciana ici ni ndirona riu ni it is a trauma, ni trauma ndirethera ciana ciakwa. Na riu hindi yo mumu wao ndari undu arauga ndaramenya maundu. No, kwanza riu ndaragikenera tondu akiendaga muiritu wa kabira ingi ndarenda mugikuyu. Yes. Riu kwanza ni nie ndirero hata maraya asionge kwa hiyo nyumba. Nilikwambia usioi ni maraya na yeye amekuja kuzaazaa tu hapa. Riu guciara gwakwa nako ni kwarehe thina. Yes. Riu riria nie ndamwire ni kura ngiura na ciana ciakwa ndakinya gwitu nderirwo njokie ciana gwithe. No riu ni tata wanyu kana no? Ni andu aitu othe. Cokie ukorwo ni urenda tuguteithia cokie ciana gwithe. Njuga ni ngumageria. Nyone aya manjiraga njokie ciana gwaithe ri. Niki mangika ciana ici ci gwaithe. Gicokie ciana ciao kwa gwaithe. Haito. Yes. Muiritu githe ni ona meidi. Riu nie ndi mucie hari mbuthi yari hau ciano. Mwanake ucio etagwo Isaka wari hau thi buciri-ini akiura thimu akira muriu wona Halima mwire okioe thimu yake. Akijira Halima ukawoe ciana ciaku. Ciana ciakwa nicio ciaku nicio rute cura tegera mutumia uyu wira.
Oyo wakahe niwe thambagia guku paka wakairetu niko kaheagwo tufuyo turia tunini twa mai wakahe akamuteithia. Okay. Wanyita ngigira ciana ciakwa kugira ciana ciakwa Saimo gukagikua au gukatana kuari ni ndetirwo ni kazini yakwa kijira baba ni areka kuria ngimwira rehe mucere ucio ni ngamuhe ndakinya he baba kijira ati inyu mutiguaga mundu akiuga ni arenda kuhuruka ngimwira kuhuruka ni gukwihuruka ya boli uhuruke ni ndiranyita kuhuruka kuriku akijira he iciko igire na juice ngimwira basi na wokira ri ni akijira ni ndirakwira rima ni ndira kuhuruka we ni urangia muno. Okay. Hari undu ungienda ngimwira atia akindutira ngiri yari igana kijana ona ici nyitirirai ciana ciaku no ciende kindu wage wa gwitia nego ngimwira gukorwo witoro ni wokira ithe ndukune akijira ihi nyitirirai ni ona nguciria ndiekinyita ta haha na haria tuumirira ni bunda iguaga. Okay. Baba ni angorota ngiuria ngorota atia na ni hindi ndamuhe irio ni angorota na ni aratwaro thibitari gugikinya thaa 3 cio tuku baba ni akuite. What? Hau ni ho ndonire riu maica makwa ni mathira. Ici ni ciana Saimo ngithie guthika baba ni ndoka ndamenya ningi ndina ihuringi. What? Ni ngeciria no kwaga uria mundu agaga period ni undu wa stress ndina ihuria mieri 3. What? Ni twathika baba ni ndani na mweri ihuria na mieri ina magikara komiti ya kumo mathiko maugire mundu wenda ciaritwo ni autaumite mithirimo ya ithe ndagakorwo nyumba iyo. Wa mundu taciaritwo ni gukoyo wanyu wako. Yes. No waithirari ni oguo yo ni tata wao ngi wari guku Nairobi wari mwega muno wa ngigi waithira mwana uyu waku wa mbere. Yes. No ndirakuhenia ndari na igana Saimo ndakothire ngikombora rujini na ciana ciakwa ngienja guikara hau tondu ni ugirire ciana ngerire ciana ithe ndi waitha kada hurire thimu ciana ciakwa ni cirare thina by the way ni ndaririkana na ndagira ciana stina coka ndoka ndacigira ndina cicokia by the time ndirauga ati ni gusettle hanini twarie na baba baba akua oi ni ndatire hau ni wahurirwo thimu ndigwiciria ni ciacoka no andu aria moe garden bar kuri hindi yetagwo Kosovo na igitangathwo kinya ngima niyo igite andu aka. I was one of them. Kuri hindi kanu suit kweragwo kina kirabu kikaraga andu aka opposite Yorkstar na kirabu kiu gitiendagwo ni andu kieragwo ni kiandu aka atheri ati mahuraga nginya arume ndaikaraga kirabu kiu ukomboraga. Yes. Na riu tondu uma na igana gucoka kuruta kumbia cio ukombora ringi riu ni nyume. Okay. Ni nyume na ria ngire umenyo ria barabara ihana nie nenda yakwa Saimo nie ndaumire bare yo ngathie Samaland ginya na igiarorire reziti yaku nyamwe reziti no ni guthi nayo na nyama ni guthi nayo dinanyita hau Saimo ndu atia nyama na waleha waiga reziti hau ne ndaguthi kugea ho ne yaku woe reziti kurera ciana ngitwika kindu kiuru nie ndatwikire ndangitwika nginya muici nie ndungiacungire mbere yakwa na njoi yo ndirio ci hau ti uthekana uhuru ona nie ni ndecekagirira tondu Jehova ni kugia ndinathekana murutangia hingire no ko riu ri ukuona mundu ni atia nyama. Yes. No menya kwa hanaga atia Samaland na Lules. Wetagia nyama kilo moja na nusu ugathie na viazi na cikande ko cikaigwo rithiti ya ukariha cikaikara riko ciayo kana ya na rithiti ru gutaima rithiti iria. Yes. Nyama ikihio kaumania nayo amesema uguthi kurira ku ndwarire ciana amesema ifungwe. Okay. Yes. Amesema ifungwe ataenda kukulia mbele. Okay. Ndio kunda tumai
gikunda niguo kihote kwihora wega na gikunda tumairi uthitikirie ngoro ndakira ninjui no tuthiete wega by the way aratakwa na kwi maundu mamwe mundu athikagiria agatheka na nginya kumwe ndukiagirwo gutheka no wariguo maundu mamwe uria mekikaga ri ukaigua ugitheka onake ni ndona ni arethekerera anyway nguririkanie o ndagika nini tu ati ndina broti ndirakwenderia kuria mwena wa Kithioko broti ndirakwenderia ciringi 130 for cash buyers na ciringi 150 for installment buyers mundu wa installment ukagira ciringi 50 balance ukarehana meri 6 Kithioko mwena wa Matu ndagika nini tu kuma Matu town broti ici ni cia 50 by 100 na ni ngwiraga kuria ni kundu gukurite muno this is Kithioko phase 7 ndakwira ni phase 7 ukamenya ni ngwenderie phase 1 up to phase 6 na ni kundu kwega muno kundu kwina thitima kundu guthiete na mbere na gugakura wega muno na ngwiraga Kithioko gatagate wa town igire major Matu na Mwingi na oho ni ngwiraga thoko kuria thoko cia mahiu na thoko cia serious kuria ni ku serious ciumaga mahiu wenda kugura mburi na ng'ombe kuria ndirakwira cigwaga kuotamba uguo ni kundu kwega muno ungithie ona ungenda guthi kwambiriria muturire waku ku wenda kurima wenda kurithia tiri waku ni mwega wenda guikara ni kwega piu tondu rira riaku ni riega muno so reke tuthie na mbere na rugano ruru ati riu we wona mundu ahinga ritho tu uguo ni akunda ria mbere ugwika atia ni njohi ukuya kana niki ona ti guo ndikuoya njohi ni andioyaga ria mbere turakigara kicanira ki we nyua njohi yaku ni ndi haria ngihura timing no haria uritia irio twatwikara ata riu we uroya irio niguo twarire ciana okay takwa ti njohi na turi twikara ata riria ndiriona ni wetia rititia irio okay na ndimeta nuthu itha at least koro cia theruka okay ndakago mata haha oha ndacinirwo na ngima ngoka nigetu ati hi do I know you uguo na hindi kwali tu diti turia tunini twandikago na red riu ngauma nako ndakona yes ni ona ni ndaheo lift ni Pijut oe kuhinga mirango mundu ahingaga gucokia kanyamu kuroku na kwali tariki 23 December ngirora ha ngiona hena shopping ya Taskis na nguku na kila kindu ni no fia ndathie gwetha guku kirabu ena shopping ha erehe ni ndiahingire murango wakwa okay ndaumire wikarite ha thutha ndiakiheo lift gikara na hau thutha riu ndirarora ndirakiona wi mathani butika na iku acha ni aria maiyuraga indo haha riu ni no guthongithia ndathongithia gika ugikara wikarite thutha wake riu njukarite haha riu wairuritie indo haha papa tigwira tha ukiuma ngirora no ni ndoragia Ngai no ngioka na irio kirabu andu ake maria hutu mwanyita ndamuragia kamura okoti ciakwa papa ni akorwa thie no ko ni ciakwa ikengethe fia no kuingira njire mundu mbaie bia ngauma ngihingura murango ngiruta shopping yakwa ngiaisha boda ya mizikiri na ngiinukia irio ka ngiahitiria rorerega side mirror no wega ni tungieranire tondu ona ni kuri hindi ndecirite ni njiete thamaki ngiya sori cia iratu ate sori cia iratu urareke guthira mbere ni uria mundu ataimaga ithi haha ithi hatika kibanda kafara ni uri wathie Naikuru ni wi bota sola acha Yogstar icio ni ndo kumara hau NCK gutire handu wi ni guthie langa ni ndona guthira ndu ona ore makaga vibanda ha duka haha gatagati kibanda ndona guo riu kibanda ine giki ni ithu twaikaraga hau riu ithu ndiracuthiriria mundu lights ni akiumona kuu na kindu acuhitio ithu ti murefi weze ndukumuthukumo eke paper bag yo ukamihaisha alafu kaumira mweno uyu kamuria ni nini ruwe woire ugeciria ni thamaki kana ni ndoire ngimenyaga na tondu ndiriaga thamaki ndiahingurire ndikahe allergy ngikinya muciri ngikora ni sori cia iratu ndaiguire mathirima no umenyeru ati ni ukuwete ciana ni ciari ngubangite membere yani rugo na nikikirandutaja uguo ruwe no watwikite muici officially pio
no tiru ndigiaire ati kuia ati kurangeta kana ki no madungi ararire na irio na nie ciana ciakwa cirarire. Okay. No riu haria rumu lodging uikara ihinda rigana ate? Lodging ndaikarire nginya ngiciara. What? Yes, ndaikarire nginya ngiciara tondu ndiari na option, ndiari na kindu. Warihaga mbeca cigana? Igana o muthenya. Ukuruta ku? Ku bara. Eni. Gukiri andu mendete andu menada. Eni. Ndaruta go bara iyo. Oho, ugathi ukahoya. Yes, kana wona gukiri arume mendete atumia menada. Arume? Yes. Niki? Nio moi. Mutumia wina no wake? Nio moi. Nati waku? Nona ni ndahakikishaga nida mekania uru tondu eku kunegena tu niguo ujerere ukirehire ni ona toingira tunganagena uyu ameniumiza. Ela? Yes, do nikioranya ndenda na ihu. So I survived that way. That's why I became a thief. Because with my pregnancy, yes, dena mahu maria maraihu utigate de murito ni ngorutwo kirafu ndwarwo maternity na njoke kirafu the next day na gwito ni ino ne street ya how ndiraikara na gwito ni haha na gutire mundu okire kunyona nginyona kuhea bari yako umeza nini. Yes, wahiro gato kahi getagwo Jamal. Nitari athina muno tondu ujire mundu uciarite umuthi na agacoka akakorwo nie kuma rucio hana atia ucio nginya atangikihota guthii tigata nginya uikara thi utangikihota. What? No duri kiki tondu ariri wena ciana cirenda kuria oye wena rumu urenda kuria kai na oi pole na thici gutiri kindu gurite kia mwana koguo indo ciothe ni watunyirwo kuria. You've got nothing. Uragura riu ri oye kega njuri atiriri riu muthenya ciana ciatindaga ku o nyumba cikomete rumu ndigetekere shumeja tondu kone maundu maria marathi na mbere guku uguo cigutinda kuo muthenya no tuko. Yes. Na leia dale mone kuri harumu ngeterera kirafu makahinga. Okay. Nganyitiranite ngakoma hau mundu ria wa mbere gukira wa guthie wira ta wa marori ni kuo ngukoma saimu na andu itu mari ho na ni kuo ndu moragia niki wekire mundu nie gutiri kindu ndekire mundu gwitu no gukorwo ngirite uguo na ndiuragia mundu undu uria wekanie ndingikuria tondu it's your choice. Wanyita ni choice yaku kwa turio na act na nikio onire ati ona ingikirwo atia kaba ingikarire ku tondu ona no ingikarire ku ni ngiarorirwo na wiki igiri kwanyu muciaritwo murigana turi eri we na my brother na ndatindanagira nawe no nake ni agire mbeca sasa si nikikundi ya wenye wanayo ni ndio ciana cia brother kwa na brother kwa ndoi ciakwa. What do you mean? Yes, until today. Yes, ndio na ikikumu ndangimenya mweriru ni andu kana tondu nginya ciana ciakwa citiri namba ciake cia mama wao awana na nangona maundu macio kuri kundu marathi makitinagia maica ma ciana ciakwa tondu ni mama wao no nie na brother kona tutiaranagiria kuma riria nyonirie ndiagiriire kuma riria nyonirie no thie gwake ngai enduria ya Teddy Bear njire mwana wakwa ni ta miaka igana miaka 27 riu niwe wamukirire kana niwe wagukirire we ndajeraga ni ndamwethaga and when nilimtafuta mara moja ajirire mwana wakwa ni ya Teddy Bear na afuatire na ngari nyumete bureri ya maguru nginya Forde na we okire na ngari gufuata Teddy Bear ndaia no ndangionire thaa cia kugua ni andu are Forde ku ndaikaraga ni tondu ni ndaikara nginya na mapi Forde riku Forde mwe ya Naikuru
Ile ya guthie njoro kana iriku? Bondeni Estate, Bondeni Estate. Okay. Kau nä kå ndaciarä ciana ciakwa kwä ciothe kau nä kå ndarerera ciana ciakwa kwä ciothe nginya å yå ndaciara tondå må ndå å rä a wanjä wä rutä rä ire kå ngomborera nyå mba angomboreire bonde. What? Yes. Uguo riu wauma maternity wacoka guikara? Yes, ndacoka bara. Na ndũkwĩra ithe? Ndĩmwĩre kĩ atĩa? Ui, niĩ ndateithagio nĩ ithe wa mũthuri tiwe. Ti atĩ ona ndanyitagĩrĩra wendo wĩ kĩndũ tondũ ona no harĩa kũiguaga self-esteem yakwa ĩ thĩ no kũrĩ ona thaa ndĩyũragia kana ndarĩ mũgũrũki. Tondũ ona ti mbeca arĩ nacio na gũtirĩ kĩndũ aheaga nĩkĩo ũiguaga thaa ici mũndũ akiuga atĩ marriage no aikare kwĩna mbia ngamaka. Ti mbeca cigaga marriage. No. Mbeca nĩ gwethwo ciethagwo mũrĩ inyuĩ. Niĩ ndarutaga wĩra na ithe nĩwe waneaga mbeca ingĩ. Na wĩra ũyũ ndaũrutagĩra nyũmba wa gũtuma biti cia njuĩrĩ na nĩo marutaga hau nja. Koguo niĩ gũtirĩ mbeca aheaga. I was there because I loved my husband. And I was hoping to have this marriage. No kĩrĩa ndigire nakĩo is a wound that will never heal. Niĩ ndigũkũgenia Simon mũndũ ũcio angĩũkĩra ũmũthĩ niĩ no ndĩmũragithie. Ndĩrakũgenia tondũ nĩakuire. Nĩakuire. No ndĩruo rũru mana mũndũ ũcio Ngai. Na andũ aitũ. Oi, Simon last year yothe mwana wakwa arwara itekũmenya nĩ TB ya mahĩndĩ mũirĩtu wa mĩaka 27 arwara akinya kilo 30 na ndierire nginya andũ aitũ. Ndatunywo kila kĩndũ kĩa nyũmba nĩ landlord na ndire nginya mũndũ witũ ũmwe tia mĩrini ngĩtigwo itarĩ nginya nyũmba ngĩtigwo itarĩ nginya nguo icio ũrora nĩ nene ngĩtigwo itarĩ nginya nguo ndĩrakomborerwo nyũmba 2 months before now last month agabatwa nĩguo ndĩrakomborerwo nyũmba nĩ mũirĩtu ũranjiguĩrĩire tha niĩ ndĩratũraga kwene tondũ mwana wakwa nake ahona nĩ kuonerwo nĩ society na andũ na kuonwo ũrĩa ndĩ takataka. Niĩ mwana wakwa arĩpigũrwo nĩ andũ ana na gũtirĩ mũndũ waugire ona gũtirĩ ona mũndũ wa mũteteire nginya atwarwo thibitarĩ. Mwana wakwa is a drunkard ndatũraga bara anyuaga nĩ gwĩciria maũndũ marĩa nake ahĩtũkĩire na marĩa twanahĩtũkĩra nake na njohi ĩyo anjirie kũheo nĩ ithe. Ũnjĩra mũndũrũme ũcio ingĩkorwo atĩa nake ndamũtigĩra ciana nĩkĩo nderagwo thiĩ ngagĩre ciana Simon. Mũndũrũme ũcio aheaga mwana wakwa canga yake ya Busia atĩ arĩo nĩ ndaheagwo canga. Mwana wakwa nĩ mũremi. Mwana wakwa anyuaga Simon. Mwana wakwa anyuaga na aiyĩte mwana ũcio maita maya ena mĩaka ĩrĩ na mĩaka 5 na gũtirĩ hĩndĩ atarĩ amũhe njohi. Akamũiya agathi nake. Yes, nĩ atuĩke meidia mũndũ mũkoyo wake. Ĩni. Atĩ arĩo nĩ ndakamũhe njohi. Atĩ kwanza ngoka ngerwo mwana waku kũrĩ hoteli ĩtagwo Kawanjis ona nĩ marĩ call box makĩũra makĩnjĩra mwana waku ahũrĩtwo na thituru nĩkĩ nĩ kũrega kũnyua canga na mbemũ akiuga nĩ ararĩo nĩ nda. Nĩ wamũhũra na thituru nĩ ithe. Niĩ mũndũ ũcio rĩrĩa aũmĩrire niĩ ndiathire kũmuona na ndiathire kũmũthikania. Ahurũkire rĩ? Ahurũkire 2008. Akwanire na crash sisi cigithirira githi. Akĩũragwo? Yes. Na ndiathire kũmũthika. Nĩ bitterness. Na hau nĩho ndamenyire nginya mwana wakwa ũyũ wa kahĩĩ ena bitterness njũru mũno na ithe. Ndamera ithe ni akua mwana ũcio anjĩrire mama unajua nimelia lakini nimelia juu ni babangu lakini nashukuru. Unajua nilikuwa namtime akuwe mkubwa. Ngemuria kwa nini nimpige venye nilikuwa nakupiga. Mwana ũyũ wakwa mũkũrũ ũrĩa ndatigire mũciĩ athomire agĩthoma nginya university nginya KU tourism and hotel management. No mwana ũcio athũire Simon Kai. Yes. Auga ndamũteire kũmũtiga mũciĩ athome na iria nderete citirĩ ciakinya nginya form 1. Ũguo wĩra mwega we? Yes.
yes kinya gutwara ngari akoragwo ku ona ndiũĩ thaa ici ku kai mwathani ma tiũĩ data na mami tondu mimi kuna siku kitu moja nilisema discrimination yenye nimepewa kutoka mtoto juu ya kukosa ndio wake ndio ya kulia kitu hiki ni mimi nimeikataa kwa watoto wangu ndikitekera mwana ajike ndio abia nisiwezi kubali ona ndikitekera matwalia nake wajire uru ndikitekera Simon na nikiona na mimi hata nilipokuwa na shida nilikuwa nimefika mwisho mimi Simon inaweza kata siku 5 sijakula taru ngioka hani ndio mwisho ndare ide iyo na ndaire pancake kuria yes gutare kindu nyumba na ndiamakire na ndierire mundu na ndingira mundu ni uyu ti mwire wakwa ni ukuona mbica twarikia ni uyu ti mwire wakwa koragwo ndira kilo 90 no sai yani nimekamba kanikotie ni mwire wakwa na ndio nikiura ufuthia but I don't care kuri nginya ndira thimaga siringi au kana no inyite mimi sijui kwa nini lakini yani nganya ngeoria ingekuwa muthe ingithikuo no ngioka andu ene kigiatumire makanyara kumademona njoke nyone mundu wa nyarara ciana ciakwa njoke cianjare ciana imwe cinyara Simon inauma na gutire mwana wikiria wahitukire niguo akimakinye hau nini tondu na waithira ucio na ngithie bale yo ni ndathia kumuona ndathia mucio kumuona na niokaga gwakwa ngamuthuka njuire niokaga kwa nyina amenyire atia ndi nyina oko ndamuteire munini okay mwiriga kwaria nake ri uyo na ndiui no ngamiaka 3 na ndagwethaga ndigienda ndungienda uyu hapana Simon niki ndigienda mwana kwe mathara murupio ndigienda Simon Sisi kiu kuna siku alinisomea juu ya mtoto wangu shule ni da athomeire nginya ngirage I be a responsible mother for once atia guthomera niki weka I be a responsible mother rora microphone ya yes ati niki wekire niguo guthomera mwana akwa ri etwo cukuru ri we akira murwa nyina mwana tondu Mombatha ri ni atwaro boarding atwaro boarding ri hindi ya kuhinga cukuru ndatumire fare ndio niguo ndina murwaru nyumba so I was doing nothing riria mwana murwa nyina amwirire gutire na fare amwirire ambia mama akwa nipigie kimurira kimuria kijira mimi natakaga kuambia vitu 1 week before okay ngimwira sasa ndajipanga ngipanga mwana gikara cukuru tikuigire na watchman ngituma mbeca kiuma cukuru makeigora cukuru mwana ucio kiratu ni giatarukite na tondu gitera goteneria kirwo ni murwa nyina oririe mweri mugima nyukwa ndangiona 500 cia kugura ya ndiathomire na ta fees yani ni mundu ngikuhe kindu na matharu maingi muno Simon mwana gicero guthie cukuru tondu kiratu nikitarukite na mwana ucio angiaga guthie cukuru taita weragwo muthie we na mwana koguo fare ni igira ya ndweri mwana cukuru igithirira hau anyitire thimu akinjuria kana ndingituika responsible parent hure thimu cukuru njuge ndingi afford fare ya ciana igiri ya ndweri na nikiratu kiragite ngimwira cukuru we niwe waugire ukirago kindu before ndakwira ri wacokire kwira murwa nyukwa why can't I afford 1500 in 1 month it's because I'm not you ajeje for once be a responsible parent na kimwira ni kunima mwana akiri wakwa niguo yes kimwira it's okay no ndigitikira matharu mangi twaninanire hau okay yes tondu mwana ni wakwa I want to be a responsible parent na tondu ndare mwana kumthomithia ri bullshit okay ya bacha ikae Simon riu ri ketucoke haria ni waherwo mwana kirabu na ni waikara hau no wambia kiuguo what will happen after there mwana akwa ni gukanyitwo ni yellow fever anyitwo ni yellow fever ngihingirwo rumu tondu ndare mukuriha rimwe gukiura tondu kirabu nikio ndetagirira makihinga nganyitithania itiri ngithie ngikara thi hau jana ciana ciakwa njeterere kirabu kihingwo thie nganyitithania ite okay
Ngome hakihituka mundu akijuria ni kiure kanja na ciana ngimwira njikaraga haha no ni rumu itarite koguo njitareiria marikie njike atia ndi ngomere haha itini akijia gukurihira rumu ino thiku 3 na rucio ume ugethe kanyumba cheap ka 500 ngakurihira ngakurihira mattress na ni mangithi ngetha nyumba ngiona nyumba ya 15 fode akindihira na akindihira mattress na thufuria igire akihetwo indo to kwanjia maica uguo riu ni ngiuga tondu ndona nyumba ri riu ndigucoka bara niguo ngihuruke haria ndarutire wira nginya ndauma maternity ri reke njike atia reke nyingire nyanjie ibarua riu ngianjia ibarua ria ni ukuhurirwo nguo ni uguo ngiona ibarua we nginya cia guthie kurugira ngui ndarugagira na kujua lako na kuushababu ndarugagira ngui cio rucini ngaheo igana ngauma hau ngoka hau deliverance hari mutumia ndahuragira nguo cia ciringi 70 ngauma hau ngarikiria haha daraja kuri mundu ndarugagira cabaci na igana no ti o muthenya no riu rimwe ndathire kwa mutumia ucio wa ngui ngikora ngui ti ingi niki uguthi na mbere ndengira uguo hindi nyinamite ngirugira ngui ndaiguire thutha akwa na mutumia no menya ahingagira ngui akahinga rumu agatiga indo ciothe hau urugire ngui ucoke we uthie ucokie gate ya ciaroko ni riria ndaiguire zeti ndore thutha reke ngui cindute ihenya kuma hau wetagwo atia icio nyumba cie mbere ya ugithie ta pivot kuma nyumba icio nginya jua lako ndacevirwo ni mechanic mari hau wira ucio wa ngui ni ngitigana naguo ngithie ngianjia kurutira ucio riu ucio wa kuhuraga nguo ngamuthondekera kuu kwa nguku na ngetha ibarua ingi Masai modethaga ibarua kungi ngaruta wira ndirihwo kukiukaruta wira ukirundu na theria nguo yani maksudi tu ya mwanadamu ndio usipate ngithigoka muno ngirutaga wira ucio na ngiruta wira ngiruta ibarua ningiumire handu mundu ahete matumbo ni ndi mwendahirwo matumbo ni mundu ngithingihurukira hau deliverance ni deliverance harire deliverance na haha gatagati wa main road na haha koguo na haha iko Kasarani police station ni umiwe yani na ikuru riu ni ndakinya hau ni undu wa riwa ndakihurukire hau no saimo ngihinga ngihinguria maitho ndonire ngui ikigira Kasarani na matumbo makwa au matumbo ni twathie na turi na jirigirate na matumbo macio ekebidi ne merute ihenya ni ukumitengeria hau ni ndikomitiga ngithie ndakinya hau gate ni ngiona muthigari uria maikara hau musuku na askari wanakaa kwa gate kijira mama ni ngiomera ile umbo bebe matumbo zangu mamuthigari ucio arutire 200 akihe kijia mama enda nyumbani tondu ndapararite sei mogwetha ibarua nguo ciake anjia guthira ngiheo nguo cia kihinde ni mundu ni uria ndendete kihinde ndakwira iria ikoragwo itarukite haha na kamubuto thiini kamubuto kau gego tineka brada town ikaharuko utaiburi utakumenya kumenya kale ngoigwa huru ngimenya riu eno ndaina majoye ndacamba riu niguo pararire na nguo ni yataruka riu ndimenyite ati ndamekinyire o ni ngigera ya stadium ugitwa uma nayo ngai ndekirite buibui nginya gituika ya brown Simon maya mothe ndirahitukira githie kuri mundu rasambaza ndina mukingo ngai no rasambaza uguo uria ngikora na murata mujinga ndasambazwo ndina mukingo nginya kiasi ndandikirwo wira ni mundu gwitwo mutumia wa Azubedi mwana wa Azubedi mutumia wake akinyandika wira ngiruta wiki magithio hiki agicoka ni wira afutire tondu ni wena mukingo ndafutwo wira ni mutumia ucio ri riu gugituika ni ndanjia kugia nginya na oral and genital candidiasis
hete guothe Na niki kiratumohe ulcers peptic ulcers ndiamenyaga ndina peptic ulcers. Okay. Ni ndutete ginya magego ingaje ini kuanguka lakini hizi zingine zote zimetoka juu ya hiyo. Tondu uri uratahika niguo urahataika acid ya gucina ginya mahindi ndio inanichomaga hivi hata. Okay. Leo ni ngituika stigmatize ni andu nginyo na andu maroka magakwira si ukubali tu kunywa dawa. Riu ndio ciana cieko Ndena cio ginya ona ni cirarumwo na murimu uyu riu ni andu ona mangioneka magithiru kwanza ndathi kuru kwa thweri tondu ona mwana ena mutungi yake songesha hiyo mtungi yenyu ukimwi huko kwi handu hena mabashi makerwo kujeni mchukue isinia moja mkakule no mama yenyu na ukimwi zenyu huko. I was stigmatized to an extent I thought it's true. Okay. I have it new to a life ya dali nayo ngeji stigmatize nani kai ndaikarie mwaka nyumba na mwaka ndiraikara nyumba ri ona ni ndageragia ndina ndegi yao ndarutire na guku ngiethera ciana mboga ngioka na ngima Leo sio hakunika kuguru. That's how women get children. By ukitafutia hawa unapata mwingine. Ndugu yake hudhiria tukiria tuta. Ona watu mirari. Kule sikurega ni kwanza ni ndaregirwo ni nyamu icio piu. Okay. Ni giathu kuthuire piu. So na hau niho ndamwire finali ona ndikwenda horo wa mundu ona ngukikirite mifuto 5. Ndikwenda tondu o mundu rumeko ndigira ciana. Riu by the time ndirarwara guothe ndina nda. Ala. Ni kuogwa ndumetereire njiare mwana akorwo nginya ni mukuo kana ena ironda. Riu nani ngeji stigmatize. Riu ona ndiathiaga shughuli sikuwa naenda mahali sikuwa na shughulika. Riu ona nyumba ino ngeja kurihirwo ni mutumia ungi wa rugamaga we kansula. Na we hindi ru kuria ki? Ndehagirwo irio ni uyikada yaku ire yetagwo babuali tondu riu niyo ni kurega ndirerega no ndina mukingo riu ni ndehagira irio iria araruta PCA ni mare USAID ni twaraga irio ku. Okay. Riu twarehagirwo irio ni USAID. Na kuona cia kuri o muthenya yeta makati o muthenya tondu kuri ndiraruga nginya na maratathi no riu ni wamenya hindi ona ikuni kwari terere ongitua bara na hindu iyo mirugi ni oka ahe andu ikunia ria mbembe mirugi Kariuki. Okay. Riu ni ndari na irio nyumba riu na mbeca iria twahetwo citiahiaga riu ni wona mbeca ciringi 10 twendi ugathia mutu ugathia ni twarire ngima na terere muno. Okay. No ngĩkorwo no ndĩraruta gĩbarũa kĩa Meru hau gĩa kũhũraga nguo. Saimo ndaciaririe ũtukũ itarĩ na kĩndũ gĩa gũkumbĩra mwana nakĩo. Ngĩmumbĩra na jacket njetereire njiare kĩndũ gĩgũkua. Ngĩciara very beautiful black bouncing baby boy. 3.something kg. Okay. We muo nginya muthini uyu cio ina 17 urauga ndi kuguru ndi kuramutura. Yes. Ucio mwaria nake. Yes. Na ngireherwo nguo cia kuhura na gutiri mundu wamenyire ni njiarite. Na waciara beika no ni ndiretinia na kawembe kaui ni ukumenya tamaka ungiria thina gutiri ungituika operator wa maundu maingi muno. No hari ati mwana ni auma kindu ngwitwo ndutwo ni njogu ni mundu no mwana kuma ndoire kwanza ndoire uthi fulani ya mwana cukuru ngioha ngetha kawembe tondu ndaturagwo utuku muthingima na ndieraga mundu no ciana ciakwa citiakomire uciigwa ndagamba cikamurika nikuo ndaciarire with the aid of my kids but they were not there ngipush mwana ngipush ndamire. Yes. No riu niguo ndetire jirani ngimwita mama Jamila ebu muite nyanya mwambie nimezaa na njogu iko kwa tumbo riu ndokaga kurutwo njogu ni mutumia mukuru. No ni mwana nini ndeciarithirio ucio ndari nginya BCG ndari nginya polio ucio tondu ni ndamenyaga ni mwana wa gukua uri watuika stigmatized na andu nginya ukona mi keso kutwa ndakufa
niĩ nĩ ndoi ona gũkĩrĩ mũndũ Naikuru ũngĩnyona amake niĩ ndakuire ni Orio ndarĩ akua ai atĩ ndarĩ akua kũrĩ mũirĩtu wakuire wetagwo Halima Jama andũ mamenyire nĩ niĩ ona kũrĩ mũndũ okire gwakwa matanga na indo ngĩmwĩra ũguo ũroka rehe haha tondũ ũtangĩigua ndĩ mũkũrũ ndũngĩarehe inete hapa okĩte gwaku na matanga ni merwa Halima Jama nĩ akua rĩngĩ andũ matikĩraga mĩcere maguta magĩciria nĩwe mathiko yeni ruo kama mborezi gwaku yeni na ningĩ mwĩra cige hau ndĩcirie tondũ ona ndĩna thĩna izete rĩu gwokorwo ndũngĩthike nikali hai ndũrĩ wahe ndĩ muoyo ũrarehe kilo 5 cia mũcere tondũ nĩ waigua ndakwandiki waki lete hapa ni kule yes ndamwelete hivyo unakuja ukipigaga ndudu weke hapa na ndio urari muoyo matingira kureheire yes ngembona na nikikufa usipige ndudu najua umepiga na ndio hii mchele nimekula wewe sasa deni yako imeisha ni ona thaa icio ngethi gwitoria mundu kwa Halima ni wapi gutiri mundu uyi koguo na thaa icio na ingekua ndirakuhenia Saimo ingethi ko ni Itharamu by thaa 7 ndo itu matari marakinya yes tondu na riria nie ndageririe guthie kanitha nio mathire kanitha kuuga uria ndi muru yes ukiona kaba go Itharamu yes gutakire mundu aracugurika nawe but still nakuaga na ile mimi usikiza nyimbo za Phyllis Mbugua Sami Irungu nicio cikoragwo nyimbo ciakwa JJ Gitahi nio mentors ndio mentor wangu hao mimi huwezi nikosa nikisikiza Ben wakina hao ndio mentor wangu daily nego no andu acio nio manyonirie ndiagirire in their kingdom Christians yes tondu ndi murupio ndu ngienda na ndatuika muru niki ni maundu mari inywe mwangereria yes tondu mungiajoire as that person who needs solace and peace singekuwa hapa mimi no sikudanganyi Simon ningekosa mtu wa kuongelesha kwa wiki zinakuja 2 ni thiko ici ndimakaga ndie nyumba iri hwite ndikari huo uria gugathie ni ritho riria kwalitionaga nurariona umeiona hiyo ni cataracts imefunga haionagi kabisa koguo gutiri uri ona ingiuma ati njuge ndirathi wira wa mundu nguthi ngiguaga ona hahori uyu oka ebere ni ndoka nginya kungi ngutugugaga tondu ndiraguthwo ni ihigaite ona haha gatagati ndakiuga ndaguthwo ni ihigaite kuonaga juu unaona na upande mmoja hivi upande hii aioni sasa I feel useless yes I feel useless ona ndungithie mi profession yangu ni kusonga nywele na kupika sawa ndio no ugire no uhingurire kibanda giaku ukirugage tondu ni urakiona haha no ruge cabaci ciaku ruge irio ciaku ukorwo wina stand yaku ya chips no ndungithie kugate ni urathi kurutira mundu wira you will do the opposite no ugire ni witagwo ni andu kuruga umenielewa kana mundu agwite umuthuke njwire vitu kama hizo uri tucoke haria ni wagia mwana na gugucoka guthia atia no ndaciarira mwana afonderi riu ni nyanjie bado no ndireka ibarua icio survive uguo Naikuru nafanya vibarua hapa na pale ndayo kuri mutumia twarugagira mbutha ruciri na canga hau haitu na kumkamulia busa hivyo vibarua tu za kusurvivisha watoto ndio wakati mmoja kuna mama naitwa Linda alikujaga alienda Mombasa akaniambia akona amefunguliwa salon ni ahigurirwo salon ni ciana ciake ajira ni ahigurirwo salon ni ciana ciake ri akijira njuke Mombasa na tondu ciana ciake ciari Naikuru ri ni marehegeire o mapipa-ini riu ikibidi kimwana giakwa kiria gikuru giuke nao na ni njuke ndute wira Mombasa gukinya Simon ndakorire mwana wake uria mukuru ahikitio ni muthungu muitaliano riu wathama we gukwathi Mombasa officially ona ndithamete officially guka nguthia Nairobi Mombasa ndute wira ndere ciana ciakwa no igua ndatiga ithatu Naikuru wacitigira u ndacitigira mwiritu witagwo Jane tondu ndamwirire ndakutumiaga pesa kana watoto nikisipoteza hii nyumba na hindi riu cigana atia
ni nene ndatiga ciana nene piu hau ni nderete piu tondu ngitiga muhari na miaka ta 7 kana 6. Okay. Yes. Uyu munini ni ndarera. Okay. Sasa ndakinya ngikora muiritu wake ahikitwe ni muthungu uria mundu athia kukeithia mundu ri nyina nake akirakara akiuga nita nie ndumaga mwana wake mahitanie nake ile kukana mtoto mkue close. Na wewe ni mwamenyanite nake kwa ihinda inene? Ni akiri andu riu kuria ndahikite nie ri ngukwira ati kuria ndahikite uyu mutumia agirirwo ni kunjita cucu. Wanyita cucu tondu mwari wa nyina nau uria agirirwo gwita kuria ndahikite koguo ni andu tuwaine. Ni andu muwaine. Kuria ndahikite tondu mutumia wa muru wa nyina na muthuri wakwa ni Mugikuyu na ni tatawe. Okay. Wanyita sasa ngimenya ithe ti mundu wa muci basi ndoka ngikora riu twakiaria na muiritu akije unaona sasa huyu anisikiagi juu yako hata wewe huku ndio ulikuja tukiinga tugithi guikara kwa muiritu ucio ndio ku Mombatha turio Mombatha ni na mwanake wakwa muiritu wakwa nake ri akijira guku kuri undu wekikite guku Naikuru kuri mundu wa muthubari wendete kunyita mwana wakwa na miaka 12 hau ndiganirwo gukwira na tukimuthitanga riu mundu ucio ari oburoti-ini so ngiuga aice mbathia ngoreku mwana waku umuiritu riu kaba iheci kare na jini riu woka ari tugithi guikara na Wambui guikara na Wambui uyu wa muitadiano ri we no tutwikire mindi Ngai nini ni wakuhura nguo kimwana nikio gya guthambia nyumba na riu ni anjia kuoyaga kakaire tugako kana kena miaka 12 miaka 13 ni anjia gukahe Kingfisher riu uria mundu athia na mwana ugiciria wamenda tu atamrudisha githi nake no njohi arahe mwana bas by the time ndirauga ni guthi kugira ona ndiaugire ni ndirathi kugira ciana ndigukungirwo nyumba yakwa ni anyita mwaki Naikuru ni yahea yo na andu na makiuma muthigiti nyumba ni yahea ni thikuruke ngoe ciana ciakwa Naikuru ume Mombatha ndo matire gwa gukoma ningi ciana ciakwa tondu ciatindaga kwa jeni ndathi gukoma nyumba yao. Okay. Riu ni njikuruke ngoe ciana ciakwa ngikuruka ngioya ciana ciakwa ngithi Mombatha ngianjia maisha fresh ngiamua gutuika media muiritu ucio for 6 months. Okay. Ngiethoria ngumenya Mombatha wega bas amenya Mombatha wega ringi menya riu ndiri mweherera kwanza ngaikare beach thiku 2 Pumwe ngiumana ciana ciakwa guo beach ikara thiku 2 thiku ya 3 ngianjia kumenya riu na Mombatha uria kuhana. Okay. Riu niguo ngingira massage town massage. Okay. Wikaga andu massage kana? Yes. Okay. No riu wakimenya massage cia Mombatha si massage niki ndaumire ni maundu Kai ariku Kai massage cia Mombatha ni ciri maundu maingi tondu ni gukorwo rerwo massage mundu na ringi ni mundurume netereire mundurume na etereire mundurume ogioke meke ate yes maundu ma LGBTQ kana ni ukwirwo kuri muiritu arenda mu massage na ringi kuri undu arenda nawe muiritu yes na wadina igwika ni ugutinio mbeca so if riu moka ni maugaga nataka massage na nani na ule huyu akuja ni massage that's how they choose the waigirari ukerwo huyu anataka massage muiritu akwenda na ujue nataka massage plus ukamwira hiyo sifanyagia akwira sasa uoma mwene wira gakwira hiyo pesa ikienda na wewe ujue na kukata utailipa okoe kurigaga 10,000 umenye ndi ukiria 5 ru gwika atia ndo nikio giatumire ndige massage no umire ogeretie ndige subutu hau ni ndaregire gutoboka biu reke ngwe tuthie kwa Ngai ona ngoma ni anyonaire mwene ucio ni ndaregire piu tondu maundu maria nie ndonire nginya muhindi agietha mundurume
Oh, amweke massage. Yes, murume na kauga nitafutie mwanaume wa kisasa wa kuja nifanyie massage. No kamenya kiria giathi hau tondu no kwanza ni cleaner. Yes. Oh, ugukora kwina maundu? Yes, riu na ni ndirathambia ri. Yeah, ni kuri muici na mucuthiriria. But I had to rush niguo thondeke maisha na nyanjie maisha ningi Mombatha. Riu gwa kuko ningi ndire na maisha. Na kure ni kwa hea. Riu ri. Ndaikara Mombatha ngirutaga mawira ngithiaga kuria nguthii ngithiaga irabu ngicokagia njohi kurera ciana ciakwa kurera mwana wakwa wa kairitu agikinyia miaka 18 akihika. Ahikirio ni mwana wari wa former PC. Former PC amuhikia ri. Mwana wa former PC amuhikia mwana ucio ni athiri akigihu. Twatunyirwo mwana ucio na 5 months. Niki? We are not fit to bring up a child. We are poor. Na agitiganio? Yeni. Wala? Yes. Na twatunyirwo kwa children. Nginya ngirigwo ni lwire kwio. Yugaga mwana wa mieri 6 no atunyu nyina. Tondu nyina ne ndamuroraga wega kaniki. Gutiri yo ni gutiri ona ni akiri ni ndari na mwana. Yes, ni ndareraga mwana. What? Twakiri nake ati gwitu kwina mosquito nyingi agawe nake. We are not, it's not a fit environment for children. Ndagia kimukomboreire fit environment. Endaga oe muiritu akwa gatuike maidi wa mwana ucio akinya 2 years amurihe. That's what she told me. Yes, that's how discriminated we were. I want your daughter to be the maid of this child to 2 years. After 2 years, I pay her. She goes back to school. Ndumire mbeca icio kumu. Arere mwana wake miaka 2. Acoke amutige. Ni. Acoke riu mbeca icio ndumire ndimucokie cukuru. Ukirega? Ona ndiaregire mwana wakwa atuikire ta crazy. Yani hiyo kuchanganyikiwa na mambo. Ugikiguruka. Ndio hivyo sasa riu njiraga ndio tigana na mwana wakwa. Nitapata msaada wake siku moja, siku yenye ndamsaidia mtoto. Tondu ni hindi hiyo. Hapo jua ndakunyitwe na miaka 12. Ni acoka ninge ni atunywo mwana ena miaka 19. Acoka ni oka anyitwo ni andwana. Tabo tuthio kahora hindi no atunywo mwanari niri. Ani na 19 years. Niguo ndori ni mwaka uriku? Ni 20 k. Ni 2012 kana 2011. Okay. Ugo ni mwiritu munene. Yes, ni mundu mugitha ici na 28. Haya, okay, atunywo na riu horo ucio riu ndiagaga pio. Twaheo riri. Twaheo guthia kuona mwana Nairobi. Tondu ni wa Nairobi. Kai, nyumba cia mapisi na mato cieko. Okay. Yes, if we want to see twaheo ni children right ya kuona mwana ucio 1 week. Tugaikaraga nake wiki, tugathi kumuona Nairobi. Imagine ukira mutumia uraruta wira massage. Akarihaga wiki ngima guthi kuona mwana. Riu ni ndacagurite birthday. Birthday no gacanga ngamuhe mbeca agathia gekira mwana wake birthday. Koguo onaga mwana once. Aya. Mwana ucio thaici na miaka igana. Kuma 2012. Yes. That is around 12 years. Ako junior secondary. Ndio kameingia this year. No nake mwana ucio ni mugi. Kuma airirwo this your mom. Ahuraga namba yakwa nginya umuthi. I talk to my mom. Icoka ngira mwana wako no yu turamuya tumutware ku mwana ugurirwo overboard ena miaka 3. Overboard ya 50,000. Mwana ratumira Samsung Note 4. Hey. Zaidi ratumira Tecno. Utigana akebora anakujua. Okay. Kitu tutafanya hatutakata contact ni nazo namba za huyo mama mpaka leo. Ndio aramurutire ku aramutwara Budalangi. Okay. Yes, no muhaka twire. Riu ni gwathi uguo. Then
gwathi uhoro wa gukorwo riu ni ndirarera ciana ciakwa guku gigwituika nikaanza kujikalisha sasa mwiritu nikio gwekate niguo kianyitwo kunyitwo ni andu na niri hindi after that incident ya mwana after incident ya mwana ri ekwamba akaruta wira muno atekwaria na mundu arutaga wira town wira Kalabaza aruta wira miaka 5 na mwana ucio niwe wandoraga 5 good years ataragi na mundu so kim corona mwana akwa kiana tatukanirwo ningi utire bia mamenyara ria thina nirona ipeptical size kianza hivi hana giguo hite ginya guku igiajia kuhio riu agikorwo ni ta korogeka mwana akwa acokera Joy kuri muiritu wa mwendaga riu marute wira ucio wa lesbian mwana akwa kirega niwe wathire kumwethera arume acio amutwarire handu akimuhe njohi ni mwana akwa njukagira thaa 12 cia rucini ayuire mattress mutwe ngimuria niki akijami niliacho bahari na kina fulani na nimejikuta mahali nimeshikio mpaka panga na watu waine ngimuria na twende hosi dina nginya ciringi saimo nduri igimutwara nginya thibitari na Mombasa nitaguku no wone ati urerwo ati hapa ndio OJs othie nginya origu kariku hivyo ndio Mombasa kuko na leo kuma haria bathi ndiroeire na Bamburi ni handu haigana nti handu ati gwiciria ni hapa na pale ntoguo riu ndoka irogeciria no haha so I didn't have even pesa kumpeleka hosi na hiyo mtaa hakuna clinic na clinic ile ya mutwarire ni mama wa mtaa wa mirugamirire ajirire hakuna haja mpe pep haya pep shigezi kororoko mzee wa mtaa gutiri mwana wakwa nini ndathire kumwethera pep ni mwenyewe kwa USAID haya ngimuria iciro uyu akimuria unajua ni wapi enda kutafutia askari mwende nginya umuthi nginya umuthi simo mtoto wangu walichukia hiyo mtana akachukia mwana wako alikaraga nginya nyumba ona riria itarari na nyumba na riria ndirateithagio ni andu mwana wako ndarikara nyumba apendi ahurage tatu thimu kunjuria mamu ko sawa anyuaga kuma rucini nginya waini kai aikaraga ku fara murefi woi kai woi kwanza roka kore itari kidu ya kule mwana ko ndikaraga nyumba tondu nduri wira mwana aduraga uchuni utumaga na ngoro na grudge nene na ize tutumije ni wa mojirie Joy mundu no amone uge umulevi na ndire we forward ya kudaitia mwana ucio sinaga sijui nifanyaje sijui ginya ndeciria higore wira ndimuige hau nyoneka no ahorere jiraga ma Mrs kukaivi nikiono na kula shida mwana ucio adora for 5 good years uguru kiria kimugiaga riu niwe ni na Joy yes no ria ndarwarire yes na kunyona uria hana no ria murwanyina riu atari nginya cukuru murwanyina naki nikekite ni school fees yagire ucio uratu ni kugurukana kuguru nikegwikite alianguka jana ni undu wa mbura aragwire ugu akinduta aragwa aratiruka aragwa na kuguru ugu uwe kujiraga mambuina ni umata siezi kunyenyua ru stress cia mwana ucio waku ni inywe yes no haria nyitirwo ri ni acokire guthi thibitari ndamutwarire counseling no mwana ucio ndenda kwaria ngimuria ngimwaririe raga mundu misijui ni seme nini yani ni ta mundu onake wetagiriraga kweri tondu nginya ru ndari wira yani hayuko sana ishingi wapi nenda kumtafuta town kama sasa nikishuka nitamtafuta town nitampata haikala kwa fara hata analala huko analala afadhali alale na huko lakini asikuja kwa nyumba kuniona na tigozora hata ila ni arahurire mambo
lakini nimekumiss gamra nimekumiss pia na nezi moshiene areva ona kabambe no niwe ndagurire todo thimo yake igwa fundi ajire siezi beba simu mama weka tu nayo na kule hede dole tia kanidege huko juke kana ni deliverance kana ni kimsielewi yake sielewi simu wewe ikaraga Mombasa ku ikaraga Mombasa Bamburi luku ura ikara ni gwaku kana kuheo kana ni gukombora na dia kwenia ndio nyumba sijalipa last month no italipa umeenda mbali na Mike kidogo ni nyumba ya kukodisha nilikodisha sasa sijamaliza 3 months hapo ndio yenye nilikuwa mbeleni ilikuwa expensive na nikashindwa kulipa ilikuwa 5000 na ilikuwa 5500 plus stima token ya kila siku sasa nikapata hako kenye 4500 na ni ka bed sitter kenye kakona na stima ni ya mita nikahama so hii 500 ni ya stima na maji so nikaona it's cheaper na huyo mtoto mwingine ako wapi wacha huyo mwenye amevunjika wishia na inyetigo ucio ngeko ukimwana kimwana gikuo kireke na kugwita go Shanzu ni ale na boda nake ikamletea shida nafikiri sijui kushindwa alishindwa kumaliza kulipa ikachukuliwa so hata si ati ni venye yuko na giona igana ni akuhe atagiona ni uguo ucio ginake akoragwo ahikitie mutumia mururu wa murio kono adeithie no oke tuciare nake ati akoro okono muhaka adeithie oke tuciare nake atigane na nginya kale koma wa iriri mam kiria ri kama lazima msaidie mama kazae na yeye mtoto msahau kazae na yeye na kenyina moshiali yake Joria nasikia wasema mwana akusaidie kwani vataka kulala na yeye ni gwakuririe ai kijezu elishia nako judo ni dishughulikaga nona mwana angekora na contradictions saimo dishughulikaga ndutindanagira nake hapana nyendaga riri ni ukujera no ngigoko korane na matanga hau na mwakire awerera uthie tondu oko ndwamenyagirwo muthenya ri ndungimenya kuri athi niguo yes ujirire kiria igego ni kirekire igego riri ndaguire ni nyitagwo ni sukari low sugar na maita maingi enginyita ni heaga palpitation kwa hivyo kinakuwa na hiyo kupiga roho heart rate inakuwa iko juu no sukari ungishuko washukire de town ngigwira ihiga tata icio no ngwiciria ni anotice maiti ta meri ndiratuguga niko na hiyo kisunzi sana ona hindi yo ngikwariria ni ndingihotire kuruto ona ndakinyo unyuite action ndatika karatathi ya unja kiria ri mwiri waku ri mwiri waku ni kuna kuguthumburaga wanjira wina ulcers na kwa low diabetic na ni kidney asthma asthma ino ya heho Mombasa are you good there we proud gwikara ku kana tamakadio doe oye atwajira kondo na mundu wa kwaria nake ni Simon kuntaka nijue tu kabisa nado mona tare jokes to ni digo kweni ni dedire to yidi gemera ke de mwera to ni mona gataitari mundu ukira donyu yes kore yende mukora na giali ma eko mu mwage
maugire ateru wa merogo otiri undu mangiuga tondu ariri dionaga as if I matter. I don't matter. I don't matter to them kabisa. Dionaga tade wa fata handu tondu ariri otiri uri ongiria thina kuma we munini na anything you try to touch turns into stone. Apana. Oye. Na ugakorwo ukigua wewe ukinya ciana ciakwa atutiri mwana ngiriro ujuge uni wakwa kana atune umanaga na njira aria angi magithi gucererwo ni ciana ciao niri ni ngacererwo ni wakwa ni Saimo kana na riria ciana ciranaga cithithi guku kumanyina mao ni ngarugira ciakwa ri nati ati ni Simon nderete ciana inyanya cia mundu 8 na mbeca cia mwana ucio wa kairitu urona mutumia ucio akuire akindigira ciana inyanya yes na ndimarerete othe na gutiri no mwori wacoka no na ndimakaga tondu ucio ni wira wa Ngai ndarutaga niona mundu njui they can attest to that ati ni ndungiuka gwakwa wage toromani ngwire toko wende no mimi si huyo ni ndaikaire na andu nginya andu amtama kijawe na umzidi o mundu oka karibu o mundu oka karibu we nawe umezidi na kuleta watu kwako no ni ona ingegwa ndionaga kundogota ndionaga taru mutu uyu ndite no ni wiki ya keri na kuiguaga nginya utuko ni kama pumzi na kata no nasema ndio hivyo nataka hivyo nikata hivyo na ndire ndona wako juriria mamu kwa nuje ndo hospitali sijaona ta mirukira thiroka ugorenda uguo uguo ni gwendera tondu lakini sasa zingine na mfikiria mtoto wa kiume nasema huyu mdogo huyu ndiye atakula shida sasa huyu na ni amenyerete nyine tunaona amenyerete nyina take aje kama musijali amenyerete piu muhona ndiye no akuire no cio wakairitu waezi toboa waezi toboa no ngoragwo ndina ruo ruingi muno tondu ni ndire ndona mundu guikara thi ati ni Simon ndaigata gwitu ngathie gwa baba ngikinya gwa baba ngakora acucu manjikagie ciara manjurie kana ni ngomete na mundu ngimara guku ngikinya na guku ni hurirwo ni ndatwire njaga gitu ta muona wa ngui ni gitukire mundu maritu muno Simon ni ona ndiwi ni ingirora kuma ndi mwana maria hitukire Simon na ndonekanaga ndiri o mumara nginya ni coco itu nginya ni kira mundu mwana ni aguthuka ayo uri mumara muru muno ukanyitwa tuka cokororwo muthuri nake kumana na guko nake ni arakorora ukenderia ninge wahika I make sense muthuri nduri undu ngihota kumuohera wita makama ni jiota mtumisi hizi ni andu apana ndungimohera Saimo ni kugeria unaona ikiona we forward ate goro ni unajua hata nikwambie hakuna kitumba kakukua na machungu loko na shida nema atukaroro ukona ni ushuru wa white wanywa na ndo wanywa haria mali kuna urathi yako mahali mwana ni arekirie guthoma ndio hawa nakula na gutiri undu mangi gwiteithiria kana meke atia no ni wigwa kazi ni yaku akwa ni maruta ngiriga na fulani na kuna urathi wako hapo hauakupei na usishughulikaji na wao umenielewa Saimo mwana wako wa second born rere ahetokire baharini primary ri etu secondary ni athire gwitu akimera mamuteithie kuingira form 1 tondu waithira ni arikia form 4 anti yako amuigireire ni ya TV na DVD agithi kumwitira mungiki la mwana wako ateithirio ni mundu wa Simba Coach agiukaga nake nginya na guku Nairobi agikinya Mombasa akinyire gwakwa atari ngothi yathi tondu okire na maguru kuma town nginya Bamburi yabiringa kumana mundu ucio nikundera mwana wakwa ati abidire ngomena mundu ucio ni ndu akundera mwana wakwa tata itu ajiteire mwana wakwa mungiki ngira mwana ucio atetucio nicuwe ngamwita ndimwire atia njira wakoma nake niki
akindehera mwana na mwana ndauma na mbia wa niguo irihe yes Saimo ndio nilipe mimi mtoto wangu kuletewa ilikuwa inabidi naenda na every Tom Dick and Harry gara mwana usio ate ule shosho wao jera Gea ate ule shosho wanyu uninyanya yako ndio mwenye alikuwa alifanya siku ile ukataka kupigwa na mongeke wakitaka kukua kwa kupeleka ndarugu amoigereria ate aya 24 inch na chinji CD changer mwana wa miaka 16 ego cikua ati handu haha bara na ndonwo ni mundu na akamwitira mugize ni wewe nacio iyo yote ilikuwa ndakarute mbeca cia mami citigathomithie Shamu mwana wako akikinya ndari na ngothi akua na ngothi ya chini ya mguu juu ya kutembea yes kule ndatigire ciana ciakwa kwĩ tatu cio nduka ngikora ahingirite ucio gaka ndaciarira rũnjingi kiria akikahingira iranduku ria mabati tene kahutia iria Saimo what do you mean mutumia wina ciana nukwenda kule nirongorere cinecio kai ninongorere kuri di alsa itara menya ni alsa de nacio ndakomire medicoma hindi gutieragwo andu matikahitukire murango uria wa mochari na andu matiekiraga uniform ngiurire yo ndakorire ciana ciakwa cikomeirio rumu ya kwiriire mundu ta iyo what anko yakwa wetagwo Marcus akwiriire kuu ta iyo na mirigiti ya iyo ire usa ndakorire ciana ciakwa cingirite kuu Saimo siezi kaiu siezi nati ati ndahuragira thimu ngoya ni ahuragira no ruo ruria ngoragwo ndina ruo ngai oi ni tamaka ndina matata mobatheo na ndigimera ati ona ni ndatiga mwana ucio murwaru atari kindu siezi ni mami na baba makwa ndamenyire ni memorizana na hiyo familia shosho riu yes ni ruo after ruo nginyo noria mundu akenagira tushosho ukarigwa kai generation yakwa ri cast ona gogikenera ciana ici no makenagirira waithira tondu ni ararihwo wega nena ngari na ni athiaga na ndege nikierirwo nyukwa agutigiria githii umaraya that's why my daughter hates me mama yako alikutenga kuja hapa na ndio mama yako alikuacha kaenda umaraya niugo te imagine weteto maraya ni andu umanire kila mundu ugutura ururaga tangui ugutura and those are the cases na alafu ndio mationa ta ciana ciri hakiri umenielewa hiyo kitu watu hawaoni na hakuna battle mbaya kama kujipigania na vitu zenye uliambiwa hapana leo mwana ucio waku nyuko na bitterness nake ucio mukuru ni ndire bitterness nake ni arathimwo na thereme no ni ndakanathiki guthike hapana wakiugo guo ni kicio kiri bitterness sake ngwire atire ti bitterness mbeca ciake ni cia bata kuriwe na ni ndiri wa bata tondu nona ciana ici ngiri nacio citakiri and I love my kids to an extent ucio wa majoni ndeciragia nginya ringi ngura kibanda handu endie matumbi tunda taya ndona hapara that's what I think about my children I can't love a child because you have umenielewa so yeye kwa kuni amekuwa classify na pesa tondu kuri hindi anjuririe ndaregirie gwibanga tene ati nikitatumia aria mendagia matharu niendie matharu ndaregire gwibanga tene niki ndaregire gwibanga tene niki I've seen people selling skuma and they make their living and they build houses. Why didn't you do that before? Ukimwira atia ndiamshoketie ndimushokagiria just listened. Okay. Yes, na kabweka kama half an hour. What? Yeah, that's what she does. Let me tell you, I'm going to tell you the truth. Either ukasirike ama usikasirike. Let me tell you the truth, ma'am. You need it. I time you think, oh, ugwajaragiria. Yes. Ukarakara.
ona ndukahe batio tu mambo uko poa basi. Oh, just hivyo tu niona. just checking up. Yes, niona unaona Nairobi ino aikaraga ni ngara kana aikaraga runga na ndokaga mathiko ngathike yu ngaigira moshari ngatinda hau ngathie Naikuru na ndingire gwake ni ndiona na gwake niku sijui. Kwa hivyo mimi sishughulikagi na watoto. Ona thaa sijui ya kulia ciana ciakwa cikaraga nene. Sijui mimi sishughulikagi na maisha ya watoto. Sasa yeye alijua after umenitupa sasa unakuja nikufanyie. Na still the same aunt ndio mwenye anafanyiaga shopping kila mwisho wa mwezi. Toko ndaki uyu uria gwathire na mbere hi mutiri mwagia na time ya guikara. I told her that kumute wa muteire. Kule diali ngimwira let us just plug the bubbles. Let me tell you the truth. Serani ukuririkana we munini ngihurwo we ukinyitwo machati ni muthuri wakwa so you remember so you remember everything ni ukuririkana ugiuka gwakwa no giukaga gwakwa na Serani wokaga kunjetha and you knew I'm your mama so you know everything. She told me she knows everything. Okay. Yes. Reuli. Kai. I'm so sorry for what you've gone through. Na kana we mwega kana we muru. Maundu macio mothe ugerire ri. Gutiri mundu ungedeserve kugerera maundu ta macio mothe. Itiguo. Na gutiri mundu perfect. Na gutiri mundu perfect. Kuna mtu perfect. Gutiri mundu perfect. No na gutiri mundu ungiuga ati uyu ni agirirwo ni kugerera ruo fulani. Uyu ni agirirwo ni guthinika thina fulani. Hakuna. So ni no ngorire ni pole. Ni undu wa macio mothe ugereire. Na undu uria ni ona ingenda muno thaa ici ri tondu ni mundu muhutu ndungiambia kumuhoera kana wambia kumu advice kana kumwira kumuhe counseling. Ni no nyende tu hau uri riu thaa ici uguo ri ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu haha tondu ni ngwenda tu mundu wi haria hihi ukuhota kwaria nake ni undu wa meciria macio rari namo akwaririe mundu ngihota kuguteithia na njira yothe. Andu a Mombatha nijui nimukuona mutumia uyu by the way kuri ikaraga ni muigwa rugano rwaku na ringi andu ni matengeraga kujudge mundu tondu riu we kuringana na miaka iria wi nayo ri we wina ciana ngima nima ona angikorwo fiu ni wekaga maundu moru kana ni wageraga njira njuru ri thaa ici wina miaka iyo no urute wana kwaria ma na ni uretwo mundu mwita shushu ndungimta uguo ndungikorwo kigerera maundu macio ni undu wa kwenda ni haria hihi maisha magukinyitie kana magagutindika nginya hau uguo ti wendi waku uguo no njurie tu na undu wa kwenda kwanyu mundeithiririe kunyitirira mutumia ni arahurire thimu na arandumira message na aranjira Simon haria ndi thaa ici o uguo wauga madaga mundu wa kwaria nake Simon thaa ici ni ngwiyuraga na ni nguruta muoyo na he hindi njirigite kwaria haha ngauga atiriri mundu agigoka hariwe akuririre na akwire thina wake kana taru ugo mutumia aranjire ni akuruta muoyo na ni niera data Simon ingiaga kuoya ikinya mutumia uyu angithie rute muoyo na hatiri ikinya ndoya Ngai ni akanjuria mehia macio tondu ndirari na kihoto kiganu ya kumuhe platform ino aranjirire ndari tigiti ndiramwirire thie nduka make office ni kurihira tigiti ya gukugwa Simon K ndio buke bathi na ndio arekire rathi arabuka bathi araragiuka no tukwa kinya guku na riria ona ahutiria rugano ru ni ndaigua kieha muno ndarigwo ringi muteithia ndona no tukire tuikare haha oke aheane rugano rwake mumuthikiririe na no nyende hari ungihota kumunyitirira ni niguo njugaga angikorwo no uhote kumuhe muci wa guikara angikorwo no uhote kumurihira nyumba angikorwo no uhote kumuigira wira undu uria wothe ungihota gwikira mutumia uyu angikorwo no uhote kumwariria angikorwo no uhote kumucerera mucerere mwaranirie nake kana mwiri tucio waku ri nithi ndiragibatara kwaririo muno kabisa actually angiona mamuone arugama ari exactly atiri bata watu tene mioyo yo iri by the way na reke ngwire andu ni mahinyagiririo na mundu wanaria thina kana mundu wanakorwo akinyite mwisho ni aramenya uria ndirauga matondu he hindi mundu akinyaga mwisho fiu
ugakinya muisho ukona mamu wanyu ni araria thina brother yaku ni araria thina yani kwanyu gutire mundu ungiguteithia ukona muturire nduri na bata riu yo gaikaraga maisha maishoro uguo ndurenda kumenya uria gugathie rucio kana ni gugakia kana ni gugakua ona no ucemanie na mundu agikira bara uguo tu aimlessly we ona kana ni ngari uke kuguthe we you don't care tondu maisha magukinyete hau na ni njui mundu wanagerera kaundu mundu wanagerera thina ini ni aramenya uria ndirauga na mutumia one ho akinyete na no igua ni miaka mingi kindly ndimurie tu mundu ungihota kumuteithia na njira oro yothe ni ndeka haria nguhota ni ngwika na ndigirire ni ndakinyia hau nguhota na ni ndarehe rugano rwake haha nawe waruona we warwirorera uhoti uria ungikorwo wina guo ri ona we nyita itemi riu njoke njuge atiriri mam ringi muturire ni ukoragwo hana uguo no cio tiguo mwisho waku na tiguo mwisho wa ciana ciaku na ringi maundu ni mokaga me maritu muno o shaitani akenda gututindika nona tondu rugi keno giake ni wiyurage na wirute muoyo utige ciana icio ciaku kabisa nona no cio ni wira wa shaitani no reke ngwire ndu mama ito kan wajira we muithiramu ndikio dini ya githiramu maundu maria murumagirira riu hau nikio ndari mu ni kwaria muno na ndari mu ni gukwa advice muno uhoro wigi maundu megi spirituality Ngai ni umwe niguo na hata huko kuna spirituality no uria riri oni mathiaga tu deeper end yenyona ni tagienda umenielewa okay. No riu ni njui atiriri ni kuri maundu mamwe makoragwo ni nderetwo ni mutumia wa Dr. Adha na Dr. Adha twathiaga Dr. Adha ni ona ni ndakuithagia marwimbo mucii kwina matanga okay. So ni njui horo wa spirituality na gukorwo ni spirit ukadizan ni spirit uri kuraruta niguo wira umenielewa no umwena wao ri inakuwa niyo ni lazima usomewe agadwe na maundu ta majini maria ni itakoragwo nginyete hau okay riu kiria nguga hau ni atiriri tondu ni njui ndiriona strong believers andu makuririre muno kiroho-ini ha maratwirorera no nyende makuhe matu na mundu hiya guthikiririe angihota kuguteithiriria mwena-ini ucio okorwo ni deliverance uguo rauga I have a lot of strong believers who are watching me ahunjia ma bishops mahuragira thimu tukaria makanjira ni ndiraririe na mutumia ucio turahoya nake na ni njui ni tukuona uteithio kuma undu ucio ungi njuge ni atiriri ona ciana ciaku Ngai ni aguciririkana amen Ngai ni aguciririkana amen na ena mubango mwega iguru wigie ciana icio mam pio amen ena mubango mwega iguru wigie ciana icio no nyende tu hangioneka ndungata ya Ngai ingihoera family ino angikorwo he maundu maramauma thutha ahote kumamurania namo okorwo ni ciana ta icio okorwo ni roho muru hihi cikiirio tondu ni ona andu ni maikagirio roho muru wa kumwagagia wa kumuharagania mwita family yani mugatuika desperate uguo roho wa kumwathiriria tu gikuo roho wa njohi hai korwo hena ndungata ya Ngai iranji ndorera tu ungihota kuruta wira uyu wa Ngai mwarani na mutumia uyu kiri ungibatara kana ni kurihirwo tigiti wa guthimo batha kana ni maguta ma ngari hurira ndita Saimo ni ngwitikira kurugama ithenya riu ucerere mutumia uyu muhoe nake akorwo ndigwa Ngai ni akuhete kiheo kiu wina anointing yo no hote guthi kuhera family ino akorwo no uhote kumariria okorwo ni mwirito ucio no uhote kumwariria just call them or call me jira tubange kaundu kega na undu ucio ungi njuge ni atiriri ndukamake ni ugwa andu anyu magutigire tondu mangikiurio nuyo na mangiheana itumi ciao o mundu angioka hangiheana gitumi giake o uguo raria wina ruo ri ona brother yaku angiro ikare hau ri akuheana itumi anjire sister yakwa ekire tata wanyu nake angiurio akuheana itumi ciake no at the end of the day Ngai ndagigutiga kabisa na Ngai ndarikitie nawe na njugaga ungiona no wokira na wina ugima wa mwiri na urahihia umenye Ngai ndarikitie nawe tondu muoyo tuheagwo ni Ngai ni witikitio uguo Ngai no tuheaga muoyo na riria akarikia nawe ni thito kuoya kawoya kabisa uguo ni akirikitie nawe ndarikitie nawe ena mubango mwega iguru rigie muturire wao
waku okorwo nĩ mwana ta ũcio waku rĩ ndikĩũrĩa ingiuga no njuge atĩrĩrĩ mũciari ndacenjagio mũciari kama mamu wanyu nĩ mũrogi kana nĩ mũici kana nĩ mũmaraya kana nĩ ki mũciari nĩ mũciari na ciana nĩ wega cithikĩrĩrio ũguo ici ciretwo generation Z tondũ nakora nĩo maracokanĩria na aciari ao mũciari waku nĩ mũciari waku ũcio wagũciarire agũkuire mĩeri 9 na ndakũrutire akĩrĩ na choice Nĩthĩ we ndwari nĩthĩ ndũngĩarutire mwana ũcio kabisa ũmũrute no mũte kabisa kũringana na mathĩna marĩa wakĩgeragĩra ĩtiguo kana ona gaciarwo ũthiĩ ũgatena kũu ni ona kana ndikahihinye gakue nona imagine ma ndiũ kana nĩ ũrĩ werorera njane ya mũciari mũritũ that journey thabarĩ ĩyo peke yake niĩ nĩ ĩtũmaga he aciari gĩtĩo maũndũ marĩa mathĩna kwanza atĩ nĩ akuhĩrĩria rĩu gũciara mathĩna marĩa andũ acio mageragĩra aciari aya mageragĩra ũcagũrania irio mamu wanyu acagũranagia irio nĩ ũndũ waku akarumwo nĩ ũndũ waku ihu rĩrĩ ũrathirora yani akomĩrĩria tu maũndũ macio mothe rĩu tume hau ruo rwa gũgũciara ruo ni he hĩndĩ da experience re kaũndũ ta kau na mũtumia wakwa ngigeria kuona kaũndũ karĩa aragerera hĩndĩ ĩrĩa contraction icio ciroka ndorire na magũrũ tondũ ndaugire ndikwenda kũrũgama hau kabisa nona ndorire na magũrũ makwa nginya ndathire kũgugu contraction ici kai cikoragwo cihana atĩa ngigeria kũrora arũme angĩarũra aya mendaga ku experience mekĩrĩtwo macini icio ukona mũndũrũme arauga mbuta mwana nginya akamĩa na ndekĩrĩirwo ya mũico can you imagine number 2 mamu wanyu agereire ruo rũu ruothe nĩ ũndũ wa kuma ona angĩkorwo ndakũrerire kana agũciarire agĩgũteri surely kota angĩhota tu ku appreciate nĩ akũrehire thĩ nĩma nĩ ndũhateirwo ibuba tamaka nĩ akũrehire thĩ tu akũrehire thĩ na nĩkĩo wĩ hau tondũ arĩ na option ya kuga ai nini ndage ihuna ndikite reke ndĩrĩrute ndũngĩtũraga muoyo kabisa na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ na niĩ nĩ njugaga ũguo na rĩngĩ andũ aingĩ makarũa na niĩ mũno whether your mom is toxic kana mũciari ũcio hana ikara nake ũguo hana we menya ũrĩa ũgũikara nake nĩma niĩ ũguo nĩguo njugaga kana mamu wanyu nĩ mũru kana nĩ mwega kana nĩ akũrumaga kana nĩ ekaga atĩ we menya ũrĩa ũgũikara nake njua venye utaishi na yeye handũ ha kũmũtenga atĩ tondũ nĩ wathiĩ nĩ werwo mamu wanyu ekire mamu wanyu ni kwanza mũndũ angĩũka rĩu ndehere ndeto cia mami-rĩ ũcio rĩu wenda waingĩ gũtua thũ yakwa na andũ arĩa mwĩna aciari na arĩko niĩ ndĩna mũciari wakwa muoyo ni mũciari wakwa nĩ ahurũkire na arĩko muoyo nĩguo njugaga we na wewe na mũciari muoyo na aragerera maũndũ ta macio wĩ hau wĩ na ũhoti wa kũhota kũmũteithia rĩu-rĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ mũciari waku ena kĩrathimo gĩaku na ndakwĩra kana nĩ mũrogi kana no mũciari ũcio ena kĩrathimo gĩaku na nĩkĩo wonaga andũ arĩa ũngĩ mageragia kwĩringĩrĩria ona mwahĩtania na mamu wanyu nĩ kwĩringĩrĩria harĩ we nake tondũ nĩ mũũgĩ nĩ akwendete tondũ ndigwĩciria we no ũthinĩkanie mwana waku siwezi no ũthinĩkanie mwana waku siwezi no ũrume mwana waku atagwĩkĩte ũndũ ai hapana nĩ hinya mũno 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 nĩkĩo wonaga ciana iria njũgĩ mũndũ ũcio ageragia gwĩthinĩkĩrĩria hau ũguo ũgethinĩkĩrĩria hau tondũ tareke ngwĩre ũndũ ũmwe mũciari ũcio angĩhĩtia hinge ritho when you're not in good terms nĩ ũrĩa gũthiaga ciana ciaku cigakũgereria maũndũ ta macio nĩ ũguo baba njĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ ciana ingĩ ciarĩ na kũu nĩimba cihũrĩte ithe ngĩmaka nĩ ũndũ ũcio akĩnjĩra rĩu icio nacio-rĩ cikahũrwo nĩ ciana ciacio rĩu kaũndũ kachaini kau gathiaga ũguo nginya kone mũndũ wa gũka break rĩu nawe maũndũ macio ũreka mamu wanyu niĩ ona ti mũirĩtu waku ndĩrarĩria direct ndĩrarĩria andũ othe in general maũndũ macio ũragereria mũciari waku-rĩ ta kĩmenyo nawe nĩ ũraciara nĩ ũgũciara wĩtĩkie kana ũrege ciana ciaku cigakũgereria maũndũ ta macio na rĩu agĩkorwo mũciari waku muoyo-rĩ he bata ũrĩkũ wambie gũtambia kĩrumi kĩu generation-inĩ yaku gũtangĩmwetha mũiguithanie nake we ona rĩu ngũria atĩrĩrĩ tondũ rĩu we mũirĩtu waku nĩ mũgimari we wĩ mũmbatha nake Nairobi mũrona nako
Gutire. O gathimu mami kwerwo atia uri okuo. Tutiona Ethe thayo nawe. Kabisa. Ni okay ndureke ngwikirie magana matano. No uguo muciari endaga. Agatwira matagithuri nawe ugathi urathimitwo. Uguo ni nguga atiriri. Aciari ni maheo gitio no matter what. Aciari maheo gitio. Na mamu wanyu kana baba wanyu akorwo ni mundu toxic. Taru my dad. My dad ari mundu uria wa temper. Ni mugikari nake hau. Baba nagunitwo ni kuhonoka. No ari andu aria marakaraga na ihenya. No riu ni ndamenya uria guikara na baba. Kabisa. Yes. Ngamenya muthee wako ingi mukinya raini ino. Ndacoka kana thutha ndagwagwaga ni mukuhitania nake. Na tuikaraga wega muno nake. Uguo ri andu aria mwi haha generation ile raciarwo tha ici. Ati kuona mundu no athomere muciari wake. Ni uri itakire ndaigua uguo. Ndire ndaigua uguo by the way. Na agikorwo ni wikaga uguo cenjie. Nduri mucerere, it is not late. Etha mamu wanyu kana baba wanyu muikare nake thi. Murianire muige thayo by the way. Muciari ucio kurathimage hari ari. Taru he muthuri murata wakwa witagwo Jose Gatutura. Anjirire atiriri hindi ingi Simon wamenya niki gitumaga wone ringi Ngai ni iguaga mahoya ma ciari itu muno. Tondu ringi ithui riria twi guku maundu Nairobi maundu maria tucemanagia namo. Ni umire haha ni ucemanirie na muhiki muthaka ni umurorire ni umwiririirie ni uthire na gukwaka ni ukorire ki riu we ona ugigathie kuhoya Ngai mahoya maku wi thahitie na maundu maingi muno no muciarie hari ari tondu ndari na maundu macio ahoya Ngai akaiguaga kuririkana we iguithania na muciari waku ri ona wira-ini waku ariraga Ngai kiugo tu wira waku ugathi wega nuona ukagia na breakthrough ukagia na favor muiguithani na aciari anyu na mwiritu ucio wa mutumia uyu no ngurie tu na gitio ngwinyihiirie wethe mamu wanyu tu ona korwo hihi ni uraigua ngoro yaku ni ndito ni undu wa maundu maria hihi wanerwo maundu ni andu wanerwo maundu ni atata wanyu kana ni au uyu niwe mamu wanyu ndukamucenjia thakame yaku wi haha ungitinio thakame yaku ingiuma handu hariku tha icio no ngiona kaundu by the way andu aria ringi makuheaga uru wake mangitwo na matingiuka no we ona mutakwaraniria ngitwo nima kabisa ihenya ungimuona hau kaba kombe tigiti ndaguthaitha tu menya uria gwetha mamu wanyu mwaranirie nake ona angiaga maundu manene agwikire kana ndaguthomithirie ni aguciarire ari na option ya gukuruta ari na option ya guteka na gukuraga ndekire maundu macio mothe ni Ngai ni amuhuthirire agituma uture muoyo na nikio wi hau uri tha ici ko tiwe ndungiriho nena authority iguru rigie muturire-ini waku mwethe mwarie nake uhorohie ngoro yaku we nawe mamu no ngurie tu uhorohie ngoro yaku mwana ucio ngigagwetha kana hihi one video teno muitikire tu muikare thi to ni mwana waku na ndukamute no menye riu we wina authority nene muno iguru rigie mwana ucio akorwo ni ta muthuri ucio waku wakuire muohere tondu riu ona waku muohera ri ugwika atia nake ndariho Ngai ekaga atiriri Ngai aroraga ngoro na ni aroraga muno uhoro wigie bitterness na he muthuri wanjirire atiriri wina bitterness na andu ona ndumuvaga turaga handu hamwe urivuvaga handu hamwe uguo ni undu wa machungu macio no riria wa marekia Ngai ni onaga handu ha kugera ngoro-ini yaku we wikaga maundu maigana wikite maundu maigana na Ngai agakuhera mingi yagitua gugutarira agikorwo na bitterness ihana atia angijuraga ri ndwagirwo ni gukorwo wi muoyo wagirwo ni gukorwo wi muku ugitara maundu macio mothe waneka kuyendia kuiya indo ciene na to macio ni njui ni maundu maingi muno tanauga ni urona ta mungirana wega na Ngai we na tondu Ngai ni atuhagira ri tuhoyaga ihoya tukauga atiriri turekere mehia maitu tori ithu tuhagira aria matwiha uguo niguo Ngai akurekere no nginya ukorwo wikite atia urekanirite tha ici ungithi kwira atia Ngai akurekere mehia maku na wina mundu urauga ndukarekera ngumu ndagikurekera actually reke ngwiri undu umwe no na tungikorwo tuhitanitie nawe reke nyambe njuke ndekanire nawe immediately twarekanira ona Ngai ni andekera no anyita
bitterness icio wina cio ri thi hoe Ngai ni ahotithagia mundu ukahota gucieheria muthuri ucio waku ri eheria mauchungu macio nduri undu ugeka ucio na ni athire ondo hizo mauchungu mother in law gwa kuhuraga to hizo mauchungu andu anyuru ru makugereirie riu tondu ni wikarite na bitterness iyo ri niki wikite hakuna riu we ona ni wokoragwo na thina ukurwara ulcers urware nona no ungitikira kweheria maundu macio mothe ona Ngai riu ni onaga hakuge tondu ni akuona mutumia uyu ngoro yake ni theru ndari na uru na mundu kabisa mutumia uyu ni ngumurathima na ndathime ciana ciake hoya Ngai aguteithie kurekia maundu macio mothe macio kuanitie tia gukuania maundu mamo no anyita utige gukuania maundu ona no wage mbeca na wage maundu manene no ukorwo tu wina thayu wikarage tu ukaigwa ni ndiri na uru na mundu ona akorwo ni majikire macio majikire ri ni ndamoheire na Ngai ni ahotithirie ngimohera riu reke ni njikare na Ngai na njikare na thayu wakwa Ngai akuheaga thayu na agakuorera gya kuria na gya kunywa uguo no ngurie tu witikire kumarekera ona mwana ucio waku tiga gukuania mundu ona umwe mundu wothe wana gwika undu muru wachana nao niguo nginya ugithie mbere ya Ngai ri ukahotaga kuhoya no riria wakuania hautaweza kana no uhote ndungihota ni thitiguo wire tu Ngai aguteithia kurekia maundu macio mothe na ningwenda riu heane namba yaku ya thimu haha nigetha mundu ukenda communicate nawe ya gukuhurira thimu mundu kwenda guguteithia na njira yothe gusupport na njira yothe agusupport na njira gusupport nayo riu gucoka Mombatha umuthi karibia mic ya ni undu wa mwana ucio kuguru okay reke thi ngikomaga ngari ni tu ngiona akipiga simu hivyo alianguka na hii alianguka ka hatikina thina ni tu ningiakira aya makuhangire ringi kuri ungi kihuruka uguo no hatina thina but they'll take care of you na ugithio wega na ugikinya ku wega na ikiona kwanza mundu hihi ungihota yona korwo no kanyu no wende kuma Mombatha ukena Nairobi kana ungenda gwikara it's okay tena sana ikiona nyumba na gukuno ngene mundu uri ungihota makunyitirira mutumia na njire o yothe kana ni ya mushikana wina kamuci hiyo taikara no wende mundu wa gwikariria ri ndugurire mutumia uyu ini angikihota gwikara hau ahorere na ciana ciake wega ikihene namba yake ya thimu mundu kwenda kumwariria ni akumwariria namba ciakwa ni 0710 22 5565 Shokera 0710 22 5565 Marito witagwate Maritwa ni Halima Njeri Athumani Halima Njeri Athumani okay acio ni maritwa makwa thank you muno Halima karibu baba na Ngai ni akwendete asante etiguo asante thank you muno aratakwa ni ndu akwirorera rugano ru na ni njui ni mugwika kaundu tondu ndanoka hana ngamuririra na mugateithia andu na mukama support undu nginjuge ati hirira tureka ngano ta ici tutioka guthukiria mundu ritwa kana ati turehe ngano haha niguo twambiririe macira kana maundu maingi tukaga niguo tuhonokie muoyo wa mundu muoyo wa mutumia ta ucio eiturure arie na igue niona handu hakwiitururira actually no tutinarikia rugano rwake nene muno gwiciria hirire tugakiona ihinda ringi no agagicoka no ingienda agicoka haha agacoka na testimony ya uria Ngai amwikire nekite maundu manene so Ngai amurathime amwike wega aikorwo no wathikiria rugano ruru na waigua he handu wa hutio kana hihi he undu wa gwetwo waku ndugatiki undu ucio ati na marakara mami ni arathire arauga mama yangu alienda apana just take it easy undu uri ungeka wa bata muno ndi kumwetha muikare the mwarie umenye thina wi uhonokie muoyo wa mutumia uyu na Ngai wa muoyo amurathime na amwike wega tumwendete muno mugie na ihinda riega thank you